Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dogside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkaga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Faruthi kana 0706 002338. Yana Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tondu ni utwendete no kuhariririe muthenya umuthi nigetha utwaririe nigetha ututungatire nigetha mwathani urenda tumenye ni turamenya twi matuko ma kurigiriria matuko maina maundu maingi mena magigi ma kuguoyohia no mwathani turamenya thiini waku turi agitire family citu ni agitire andu itu ni agitire na mwathani ureka maundu manena maundu ma maigania atwenda kundikira mahinya mothe ma ngoma na maroho mothe moria moru ni twamakiria no ngori ciothe ciuria moru ni twacikiria mwathani mbere yothe kwaritio kinyume na muthenya umothe ni twakiria monitoring spirit cioka kumonita andu uria mareka cioka kumonita andu iria mathi na mbere na cio cioka kumonita nginya mitambo cioka kumonita nginya andu aria marathikiriria ni twasikiria in the name of Jesus Christ tondikira muthamaki sti gutwana turi ahithe thiini waku ni tuhotanire mwathani mundu wothe ratuthikiriria ndari uhoti waku ari muthamaki matai na hinya mamukire hinya ari muthamaki maremereirwo uthina mbere muthamaki meka maundu mega uthina mbere kumuhotanira ari muthamaki mari gutamatangithie na mbere na rugendo ari muthamaki mari gutamakinyete muico ni maundu marituheire we nowe anja ya maundu mothe mwathani urathi na mbere kumahotanira ni uthina mbere kumeka maundu mega nowe tucuthiriirie nowe twihokete ni tumya kiugo giaku mwathani nikio gicenjagia kiugo giaku nikio kigaruranagia ni twa declare magongono mothe mekombanitio tiri-ini mekombanitio mai-ini kana riera-ini Jehova kinyume na ithui kinyume na cio muthenya umuthi twakiria magongono macio mothe kana ma thakame ni twamakiria twakania mwaki waku Jehova mwaki wa ukuri mwaki wa uhoni awa ari muthamaki marorite uria ukoretwo ukihonia andu aria angi twario nao manjie kuhona riu twa declare manjie kuhona twa declare manjie kuhona twa declare manjie kuhona mwathani acenjia rira riri mwathani rira ria guturikania ni rira muthamaki na ugurio waku mwathani rira rituga gutuika irito in the name of Jesus Christ mwathani hingura maitho maitu ma kiroho ona matu maitu ma kiroho nigetha tukoigue mwathani twaria wendo waku na twaria meciria maku ugite muthamaki no heanaga Jehova kanwa kageno gakona kanwa kando mwathani hutia rume rwito hutia muthamaki tonwa twito na makara mahiu nigetha muthamaki twarie uria urenda twarie mwathani rume rwito ruhutie to muthamaki ni utuhotanagira ni twa declare guti mundu gutwirorera kana gutwirorera muturiro wake o guikara uria urari no ni gucenjia o muhotana no mukinyukithie no wike maundu manene thiini wa Yesu Kristo ahoya ona twetikia amen amen amen. Well, thank you so much mureri wa Fundraising wa Thayo TV haria hothe uratwamukira hwaini kana rucini kana miaraho ona kana utuku kuri aria metoro ngatho nyingi muno makiria ni ndo wa gukorwo mitambo-ini muthenya wa umuthi wa tariki 21 mweri wa 11 mwaka wa 2024 tugacokia ngatho nyingi muno makiria haria hothe uri wi Kenya na nja wa bururi yukia ngeithi citu ithuĩ tũrĩ akenu muno makiria ni gukorwo nawe muthenya wa umuthi na tabarĩra-inĩ ya muthenya uyu tugacokia ngatho nyingi muno
muno makiria kuri aria ndirona marikitie kuingira tabarira-ini ya muthenya wa umuthi. Asanteni sana. Ngona mundu gwitwo Regina David no tongoragia muci uyu, ta karibu sana. Ndona mundu gwitwo Grace Kariuki, thank you Terry Nyaka, Sante Grace, Promise Shiko, Valencia Monyu and Muthoni, Betty Wanga, mundu gwitwo Alezi Dongo, Precious Maina, Kevo, Sara Dongwe kure Riath, Celine Meano, Tabitha Waji kwa Elizabeth Kariuki, wekure Kirigiti, Mobi Kariuki, thank you Grace Kari, asante sana. Thank you muno Mary Kabera, Jabilusi nida kuona haya Jabilusi arori kana thino wa rwimbo kana wa Nyambura ni akoragwo ho okay. Haya mundu gwitu mathamugatha ndakuona. Thank you Lucy Steve Michuki Neema, God's own way goko. Thank you muno Makere Jackson Kiriba, Abui wa Kamira, Stabitha Wanjiro. Thank you Dama Njao, Nuru Faraj, Gina Glorious o hamwe nari agio the akina nanse wa Njiro marathie mokite muthenya wa muthi. Monica asante mwena Rose Kamau, asanteni sana na nitwamukaribisha nigetha mugatu igwe tabarira muthi ni mwaki by the way. Mana maundu maingi ndana andu makiregana namo na ndigwiciria kuri mundu tari wa encounter monitoring spirit including me na samania nacio mundu njiria atiri wanjira ru thaa ici ati maundu maya arare wa Grace kuthire kigo kiu tondu go moikaine arare wa Grace na retikagia ati mundu muhonoku he ngoma ingi mukora ndĩrakora atĩrĩrĩ ekũnjĩraga nĩ nĩ atũthikĩrĩria ha araitirwo maita macio mũthenya wa mbere ona mũhonoku kwanja wa Grace ndaretĩkanagia maũndũ mau gatũ wahonoka wanĩrĩrwo mothe mũthoroba-inĩ araitirwo mũthenya wa mbere araitwo wa kerĩ araitwo wa kau wa gatatũ na okĩrarĩ akaiguaga gũkũ mũmero rĩ he kĩndũ kĩhatĩte kuma gwitũ kũrĩa araitirwo araririkana ũrĩa ndaugaga atĩ mũndũ no ikagĩrio nginya cancer through ũtukũ no me arokire kuga rĩu netĩkia maũndũ macio mekwo biũ ona mũhonoku nĩ ũbatiĩ ũmenye ũrĩa ũbatiĩ kũhũrana namo tondũ no magokore na ũrothiĩ ũgate we ndigũgũthekia ũmũthĩ akĩrĩ na njĩrĩ ndikaigua guoya anjĩrĩ njuge no ndigũkĩmũgeta rĩtwa na nĩo niĩ twĩ haha show-inĩ tũgũbatara tũkahoyagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa wahũrire thimũ ndĩmũhoere oaneira anjĩra niĩ hoera tandũ niĩ ndukakwĩrora show ndoga kwĩrora show niĩ meciria makwa makora rĩu nganjia kuona mũtungatĩri anjĩrĩ mũtungatĩri mũno kĩrĩa gĩtuĩke ngũgweta nũ rĩu niĩ ngona rĩu ngamwona rĩu ngona nginya tũkomire nake na nĩguo thikĩrĩ kĩhunjio show-inĩ gũkũ ndĩrĩ gũtũ gũti kũhoerwo mũno ati piu na kigwa ati nginya meciria make makora ona ru ati ke hothere tukio kire arahuthagira ati rari go nari korwo arugama ati atige kumwona uthio ati amwona ru na guku kianda ati muhonoku maria yumiria tigo ati nginya arikia show akagieka nginya geciria kumuhorera thimu tigo ne kumuhorera thimu tu ati matharia tu nake na tutikugo kagari tutina ucio aragwa ti tutikugo ona tutinauga no tutinauga no tutinauga no eka nenie no no mane ati ko gwa baruthu na na no ko kaga ndora ni gukadoka Rugama irakirie aje ginya atuma tu ne kuhura thimu ati tu na tando murimo auma murimo okay tu akomana akiacoke arenda uguo biu ureciria ni umwe rugama na rĩu agĩciria atĩrĩrĩ anjĩre nĩ hĩndĩ no story yaku ya fuma ya mũndũ ũrĩa akorwo ahũrĩra ũrĩmi nĩkĩ ahũra ndĩ nĩ monitoring spirit guy rĩu rĩu akĩona ndekũhũrĩra hĩndĩ ĩyo rĩu ahũrire ira anjia tora ũguo nĩ ũragĩra Joshua Sermon ero Joshua Sermon rĩ atĩ rĩu aigua sana nginya tharie nake arugaga te fair tigiti athiĩ nginya Nigeria amwethe guy amwethe arigwa tu atĩ atangĩkoma nake nona hena gũkũ nĩona nginya Joshua kabisa rĩu no nginya agua no nginya gate ndege
ruo rugatana gatamba yahurire thimu ruo aragatagathi Nigeria amwethe atwe haria kumuona atia mwire tu huthira tu kiri gwatiriri niga no mothe mahuthagirwo guo ucini murajiri na njia ndugetigire ndukagweteritwa no uga niguo ndikoretwo ndemuhoera ndirivacira na ni muhonoku no roho cio niguo mugiite ati aiguaga piu tu atwacio na no arenda atungatiri acio no meru kungihitoka ru kungihitania hanini mutungatiri acio ekore na no nigukorwo akorwo wengi manekora ni na no mundu wa kurutira Sirage kuriha kai ade no warerutira gutire itane ko tondu riri no werutira tiwe wa muringiriria no aragataga ndege okay wiari kiugo soke tire ndoka wiko undu ungi uguo tu oroge soko thio henge sai agienda yako acoke ruta une kiroho kiuri kimume acoke ru nomo arikane uri arekire ni akwandika Facebook ini na no urerehire riu thina ona nikiage kuma kenda gukua no gikaikara na nikia taruge bagia kubumba burwaga okugite no ngiuga riu na ndienda gukuona no ndikaikara ndienda gukuna after 2 weeks na ndito mafia riu atiga tuguveo gokaga riu ini riu gokaga ugatumira feo goka no me utandu already no wingiritie ho na gakuhahura riu no menye waga gwika ati ni nguka no waga gwika atiri ni ngukwandika Facebook ini ni ukuro ginya ni kwandika Facebook ini no menye wekiro ginya guoya arathiri we akorutwo na thina ucio ndimuhoere ndikomaga roho cio warasti muthenya waira na ndina madada tondu amenya ario haha ni we haha ario haha na tukacire ni umwe ndakae kumaka muno tu ndari wike kaba we ore yaririe aria makirite ni waingi aria mekwaria thutha uyu ni ukiriki kinya mahuthagira mbica cia andu gwika maundu mangi ukuhurira muno makwira muhunjia ngigwa ta ni muragweta yes ona ni gukirangiraga no ria mwaririe ndoigo ona ni kenjarie nima guy yes ni na ruge ne gwitikira na ndo cio mugiete na ndarari horo kugieka mwaka umwe asa ndu ona ni ngwenda kuria kiuria hindi ria mundu ucio atanya mundu fulani to of course ni arakimuhoera ri mundu ucio ni akoragwo hatikaini ucio ratagetwo omehe no ndungu baida akorogomete wega na bondo menye atiriri uyu tiwe mwiritu ucio no na kindu kira muigira nige spirit kira muigira ko ge spirit kira tagetio tonu kegujwe gerekano mundu ucio angejiriria uga ni ndendo Cephas tu umenye ruti ucio hege spirit kira kira huthira mundu ucio na ge spirit kiu kira thau Cephas umenye no kimanipulate Cephas na no kionye mundu uri ari o ebesa makite muno tado ne wete besa akahe ginya atungatiri no besa icio ri ndungimenya irongoreirio to ni ajira ginya ni atumite besa ni arugomaga na atungatiri mundu tocio no eginya besa arongorerie ndanengera baruthi ekugwa kunyenda aririe besa iria ciugo agikorwo mutungatiri kana ni ne hingurite murango no wikore nawe mukigenda na mundu uria to mundu uria kuhurira thimu ri ndararia ki uria mundu roka i mundu uria aragia ndeifa tena rio ni ekuri kamugambo ka wendo gathauti ka wendo na ngetha kana wikore ugwite tondu no ayokwaje kuure iheo kwaje kunengera besa arongoreirie so na tawo nege spirit gede ni toria Saulu na tokona toria Saulu we mwenyewe aigero ndai na thina na Daudi no hekiro kigiraga agiciria kuraga so nege spirit kiraingira koge spirit kyo nikyo kirera mundu ucio na no kimunie njiro yothe angihota kuita mundu ucio na no kimunie njiro yothe angihota kumugwithia ko weka utaiguite o kimanipulate ona waje kurota ana ndramenya ukora no waje kwenda mundu ucio na ikore ginya we mwenyewe na ndeciria atiri ni igana airitu megero ni kiroho kiuma akora tungatiri ni igana o muthio mana thimu kigo mutungatiri muna ne agwire na mundu fulani na mundu ucio reke tukwenda mwiritu ucio ngio ndekera hokiria aigwa akithira in fact ajiria kengwire wega biu ni njigua piu ndirenda ndungi ona ngehunjete ndiguaga kai ni ndirenda tu ngome nake kugo na spirit ni igua ati piu kuma hau ona gwareka ni akugieka na ndegukoma icio ndimuhurire njiki ati ndimwire na ndiretigira ginya kumwira
kuhura thimu na mwire ndio kumbe ni kiondo ngimagia na bonde cia kwira mundu na nie ni ngwendete na we no kuhikia ni kiroho ona ndeso kiro kumenya ona mugianaga nake ni oho ni ndia amenyire ni ndia ta o tondu wake ngogotara kumona njana muno ini turahurwo muthenya na hagi ndumwe ni hagetha namba tofauti uguo ndimio ite kumenya akire komoni tu komoni tu fio we riu maundu macio makiri kuo na nikio turi ha muthenya wa muthi kwaria horo umegie na oya link utumire mundu yes to ni njui a Cristiano ingine mekorete riu tiga andu aya angi kawaida a Cristiano ya actually no ndire mundu othe faruthi umuthi wi haha oya link no okondero wa share ushie to ndigukuitha mundu mura tukwaria haha ni mariku na no mothe ndire yete tori mundu mariku fio tando ndo ma experience ite rais o mothe ndakeni muno na mutungatiri ngai akorathime he mutungatiri ureri iro rahio namba yakwa tuteithie mutumia wiho mutumia wiho mundu munene actually arakaririo ni muthuri arakaririo ni muthuri ri agiciria be athie kuogo nigetha muthuri amwende fio na githie kuogo no akiona ogoto tareka atia totararuta wira agithiru agituika akigira satanism agituika satanist so as we are talking ni satanist na as we are talking ri ginya na gicicio na kio gwake gicicio kiu ni kiaragirio ndu wothe arenda gicicio ku kuri enda guthie no kwandika ndikaga andika agathie kuaga akaustro project agathie ginya kundu ku ena kanyungu keho kanyungu kauri kena goddess hau amerutagira igongona nemurutagira ufumba ona netagia beza na ndagethi kuruta igongona tharitie na mundu ona kana nyuite no ginya ikorwe piwa agethi kuruta igongona handu hau na ruga nenda kuma mundu ine macio to ne korto kia usto project agethi kundu kuria arenda aikone ndo kundu frani araria handu hau macio no mundu ningirete ru kundu kuria thaisi renda guteithika in fact ginya ndahe namba yake haha niga tona nina kaniga tumuteithie nigetha kuru kuma mundu ine macio faruthi mundu macio mamayurite pio maige muno mama roho na nikwenda tu uteithie mundu wi haha aikondro ashia cio mothi eta mundu nigetha thike mundu maria tukwaria yes we ke ngwire ati by the way ona ni ndari uguo 4 years ago miaka na mithiru ingia kwihiteire kuona ukuona gaga bute na nderaga mundurume dige na nderaga mundurume hatharani ni ukunjitikia but Mungu alinisaidia nikaacha we ni uruga ona kere hau ni ukumenyaga ti umwe ni andu ingi baithe mari hau ni kwire tumehetagira ki andu ingi korona goko magweta magire tari kwenda ni kwihitirwo na akoro ti strong kana akoro hena kamurango hingurite akanyitwo aiko nginyo aratwira haha ari oguo ri neigana na ismatani matenda kwaria mahana oguo matuhitire haha guy we rukai ndukemenda muno thikiririo muthi tuoka gukweheria bondage niyo yes ito dukiu nikio ona nikiritu yeah actually kiu nikio hoki uru tondu no wikore urikiriria andu othe ona makuru gaikirikira okiguya thikuri ungi ni ona ikoro wari kio no meke gioka na assignment na no ukoro fraud mundu uthiite wakoma na mundu ucio ukahara kana okoma na mundu ucio ukanyitwo ni merimu very strange murimu nginya utekuhonwo ukakoma na mundu ucio ugekora mwenyewe no watu ugagia na mathiri na tikwende gwaku ndetando wage spirit kire tando mundu uri ari nige spirit kire nda kuhingia agenda na spirit tando ngi operate goko thi tahuthirite mwiri ri ukahuthira mwiri wake ocio ni andu igana meko farafara ndiko ocio ni kwenda menda kwika maundu mari mareka katere spirit kimonagi uguo I wish koma je kuyubura mundu gina ndai na kindu ta kiu ungimaka muno ukorete ha wandadi andu ingi haha ni mane kora handu hau ndio na message ira ndiko ugu hey we tiginya rijina rero tedi atakafogu hanoki guy we there's a guy aliniambia amelala na bibi ya pastor kwa dream for 1 year for 1 year ni tando rira ikore riragiria
kiria wa kiria taru umuthi ri ndira tuhuthirithio tuhane getha tuge kuhuthira mundu ungi taru umuthi baruthi mundu angithirikana kwiririria ri no aturi akomagana nawe kiroto-ini tando ngiciria ndu muno ri ni uka kiroto-ini okwa okoma na Cephas kana baruthi ni kiroto-ini urake mwiciria ona no wicirie ni baruthi oka no ti baruthi nginya thi kwira ndu baruthi oka outro projectaga no akoma oka na ti kwenda we weciririe weciria ri nikio muonaga yeni okinyo okicirie ni wendete mundu ucio ani kanya wagaga riu kwa korota na mundu ucio niki anyway Ngai ni mwehokaku koguo muthi ogemiss show yo muthi yes he maundu maingi muno kurana namo no bataire kumenya tunogoro wi thiine wamo na ni urenda kuma na actually ni wega andu kuri andu makoraga kiria turahunja me thiine wakio yes tuhunjage ni hinda riko rikinyite tuhunje ni getha ume na kiugo no kiheano barothi tando andu acio kana mundu uyu umwe wonekete thina wake na Ngai arenda githina kiu kiume kaita hunjire kiunjie Sunday na kwendu marukio uthikirie kiunjie kiu Sunday immediately marahona na matiare ku ibada-ini mathikirie online koguo Ngai no kora tumanite tando wa kiundu kiu ni getha maririkano tokoma niyo watumanirwo haha nduikare hu wiharirie haya kende he bill tondu ni gwenda na nigo flow muthi ndikwenda handu tungitithia ngore kenya mbende he bill ni gai tuingia thiini wake ujo officially ngire ha bill nawe ukorwo gishare ngire ha bill oya link yo share tariwa ngihahora mona hani ndamaigiria link ni ndamaigiria link koguo oya link yo ushare tondu ni topic ya bata muno kuri mundu wothe njambiririe na kure gwa Terazo tondu tabarire eno irugamirirwo ni andu metagwo Express Terazo Center ici ni nguthi cia wikiri wa Terazo thiini wa bururi wa Kenya thiini wa county 47 miako maingi uronegia kwa apartments flat cia gukomborithia miako ta mathibitari na mafegi kundu kuingi urathi ugakora Terazo ucio ni wira wa Express Terazo Center makanitha maingi marakwo muthi uyu flat roof nyingi urona cigiakwo mashukuru maingi urona magiakwo petrol station ucio ni wira wa andu megwitwo Express Terazo Center na marathi nginya county 47 kuruta wira ucio niguo gutigirira ati ni mahota gu satisfy mu Kenya wothe uraka thiini wa bururi wa Kenya koguo county ori ni tuguka handu hothe harakwo aiko ni engineer kana ni foreman kana ni mwene uratwirorera amenye mwako ucio wake no tumwikirie Terazo na bei itari ya iguru muno makiria na ni ndu wa thiguku ino ya Christmas transport turaheana free hindi no ya thiguku ya Christmas koguo riu wona wahura thimu kure kwa Express Terazo believe me ati ukuheo transport free hindi no ya thiguku na kumwe gwa kure twana ruta wira bica ire house screen ni yaku ucio ni umwe wa wira ure twana ruta na Terazo ekoragwe hana uguo kuri wiyo ngikoro te kumenya ure Terazo ekoragwe hana wanacemania na floor iyo ikiragwo kure thiini wa stairs compound ni corridor ni faranda kure iguru stairs ni ciothe na koguo miako yothe wanathio gakora stairs ni ikiritwo Terazo ona makanithini na kuria kungi ucio ni wira wa Express Terazo Center ya namba cia cia thimu 0798 333 0798 333 iyo niyo namba ĩrĩa kuhura kana umacerera haria Eastern Bypass wahetoka kama kizi uhetoke RFH Hospital ni ugukora duka yao nene muno makiria na signboard dune na white yandikitwo Express Terazo Center ndoiga 0798 333 o hau kugwa Terazo no kuo safe box iria gwiraga cikoragwo koguo ngicera duka-ini ya Express Terazo Center ni ugukora safe box iria didaga kwira horo wacio haha iria ndirenda riu ndukanagie na maundu macio maguteaga documents ovyo indo ta birth certificate marriage certificate certificate cia mashukuru indo ta passport visa document ciaku cia shukuru na kuria kuna document iria ciothe ona cia sensitive muno cienda gwikio safe ni tondu itikaurerwo itikahea na itire hindi igatuika misplaced ni uri menyaga haria iri safe box ndingiingira mai na ndingihia safe box ire na cafigire na ya gatatu ni password kuo gutire mundu ungi interfere nayo ni ashuma na kuo gutire mundu ungigeria kumemomora riu koguo kindu giaku ki hau kiri safe muno makiria na nigwenda we na beno nigetha umahurire na wahura na beno ni juni ugukorwo gitaririo uria ungiona size ire yothe urenda riu twina size ya 100 kgs 120 kgs 46 kgs 65 kgs 80 70 65 icio ciothe irikuo na gwicio ngibahurira 0798008008 ni kwigwatira safe box na nimekaga delivery handu hothe na actually delivery kwambiriria riu guthii nginya thiguku ya Christmas delivery ni free
handu hothe hari ugukorwo gitia na wetia wi maraba ukurehero nginya hau free of charge koguo kure kwa express terazo na gwa save free transport hindi no yathi guku no kuhura thimu nigetha mubangane nao kure Nyandarua ndina ika inya ci handu hega kuwe ko niwirigirie kure makabici waru matharu karati na indo ingi ta icio kure all cloud ndina ika inya ci handu na itire na goro ni wenda kugura kamugunda Nyandarua na no wagire na no waga mundu ungi connect ndina ika inya citari na goro kure Nyandarua ci handu hamwe njirigire ika inya very fertile na gutire kindu tangihanda ku na Nyandarua gutiagaga mbura koguo kwaranĩria na niĩ 0798008008 0798008008 kure matuna ku ndina broti igiri ci handu barabara-ini ikomeire highway kuma matuni less than 20 minutes no ko wanenda kugura matu na riku ndina broti igiri itigarite hau deposit ni ciringi 50,000 icio ingi urihe na mieri ina irendio 400,000 ni broti igiri peke yake ikomeire highway na itire haraihu na mukawita go Thatha Resort ikomeire barabara ya Thika Garissa highway 400,000 na no broti igiri tu itigarite deposit of 50,000 undu ucio korwo ri mwega na ukiririkane mweri 13 December thoko tugithie kuria Eroi Children's Home na koguo ni turakuhoya ungane na ithue ni tondu barothi wa Thayo TV family ni racerera Eroi Children's Home tariki 13 ni after the 12 ya Jamuhuri the following day it will be on a Friday twako kure Eroi Children's Home na koguo ni twako na activities especially twako tukiruga mahurira nguo na maundu maria mangu mothe we ugeka acio turianire nao ni ngakorwo timu ni yakura nguo mbele gekara ngicera gwa Cephas kure irarugirwo tondu madam uri murata wako wa Asiri Caterers Miriam Alans no wako agiciruga na arugire kuhena services shorugi free koguo Miriam Alans God bless you so much na kambuni yako ya Asiri Caterers maratuhire services free riko go Cephas kuria na Miriam ogetikiria baruthi akande igiri tonde kani na ikaigana na ngaroraga uri areka nigetha nyonie wa Nyambura ngaroraga uri areka tondu he dimenya nikisia keitha karamba kiria niga ko dekini muno na thuri ngino ma witness ona ciarugo mucii ni mathia makaro acia Miriam Alans makona ri makombeari makona he handu ahihinyaga ndeko aka he handu hakona bato ni bia hihinyaga muno ndiko guo nginya ndore baithe marathi kuhika ni wega macere Miriam Alans ena kirathi special kiendo amathi kuhika so namba ya thimu iri ungienda ku donate na thank you kuri andu ma donate by the way thank you kuri na mara tu support etwa tugishare namba ya thimu ni 0718 443333 0718 no donate indo ta mutu wa ngima mutu wa ngano mucere bebe bosho maguta ma kuria waru shukari na nguo diapers mathafuni kiria giothe ungihota ungiremwo ni gukorwo ati ndungire kindu kiu physical do tumena baini ya 0718 443333 kanyamu karia ngai witu gukuhotithia riu tuingire thiina wa kirathi gitu muthenya umwe bathe gikiko gikirathi giki ni kirathi baruthi mandi ndari handu haria twatigana ndathire na bathi atumia cio manjire ngugithie marumite murimo na manjurie niki utanathie ndona bisa ndirekiri hari Facebook cia ma building ndonire ma building meho makitwo na no marakwo no guthukia muno na nikyo ndenda gwika ati nikore na monitoring spirit onaku mundu morokire ku aroe nginya ngui iguru aregaragaria hoteli-ini ati no gugukua mundu mutigothi na mbere na mwako orogame unjire ucio no jomba icio ciothe ni imwe ni nikyo miako mingi rugamaga furuthi ngiona gitua matua mauka kwari uhoro uyu ni thimu iria horirwo na ngaira njiguithia November nginya December kana Zoom class ngi kurutana uhoro wa ku deal na those strongholds nginya cinyitaga andu nginya mbeca December na mahomo na momo nitaga andu nginya December in fact ndirutana ciothe kundu guothe ndirutana uhoro uyu the whole of this month ni tandu urathikiriria andu niguo kuhana unginjiretie miako teyo na ni miriku na nyumba ingĩ nĩcianjĩtie kwendio no mũndũ agoka akaruta akoya nguo na igũrũ agakomathi na kwĩna andũ na nĩ mũtumia akegaragaria kuga gutigwa kona niguo kwa mũndũ nĩkĩ arenda nĩkĩ kĩu oko mũndũ ũcio ndaroka kũmonita kũndũ kũu rĩ oko mũndũ ũcio ndena agenda nĩkĩ that's a thing so nĩ kũrĩ andũ makoragwo na nĩngũkuonia kũrĩ andũ makoragwo hau bũrũri mũtũrĩre waku mamonite ũrĩa ũreka
Kuna ndo makoro hau monitor nigetha mamenye urabanga atia nigetha mutoro ko kinya hau uguo niguo mekaga. So no mothe to kumakiria othe no nginya to makirie ndirigwire ruo muno Tuesday mutumia okete na marageni mwa mahete muthuru wake marauga moka in fact ile maragenirie matirokete ntando amufata mao marokete ntando ifatari ya brother yao so mutumia rai na wira ne mutumia ndahenia testimony meka mingi mithiru marehete brother yake ore ngwiraga kiria kia makiri mutoro wakwa ndina makiri kindu tocio ore ngwira ndahoire mwanake ore watahikaga kiria bea uria wagwaga agatahika bea ni ucio kumanya hururu ru ni mutumia ura sister yake ri no urokete arehete muthuru wake ru ndake na wira ni monire brother ore akirwo ore ngwiraga agwire matha macio akiheha andu othe makiura haya ni wecio ndi baba wake ura nginya muritu ya kiura asha makiura ndatigwo de weekend ndamenyire gwathuka ndukoragwo mundu wathuka tiga gwe weekend wathuka ona meyometie atire kwa wathuka nginya producer ndungimwona rumba kiura nginya mutu ni andikanagia ni tworire aja nie ni ndika ndimwe ni ndirakurikana keja nie uria ndorire hindi atorehire brother tukiona ni heha agwire matha macio borothi ngihuthira formula ciothe njui cia mahoya okire kiagugira morothe ngira mwathani ruhanini twatigwo nawe mwathani aya ngiri mathie tu nawe wa hindi okirire mokire mugite mbu haleluya ngimuria moka buya haleluya ateria riri okira mugumako marokite ndando wa brother brother no ndigwira muno brother no ati akoretwo millionaire ena pesa nyingi muno ena ngari nyingi muno makabuni maingi muno na thire nyumba ngari ciothe agicietia akiuga ipako haria marori mothe ipako haria nake akiuga ndeguthie wira aikaraga nyumba athia wira na ngari ciothe niki citoke barabara na marori maya ndathiaga ni atigire wacera gwake akumagaragia nginya hau gate-ini agacoka wamuhura thimu amurie ku augaga kundu kuna na hindi yo nyumba to ndendo mukore ni atigire wira mbeca ciake cianjitie guthira to ni atigire nginya gari ciothe narugamirie ta imagine gari ciothe ciaritiraini hau na maundu mothe onje niki kiu barothi giatuma tige wira niki kiu giatuma nginya gari ciaku giti kuruta wira na ti thuku na imwe kana ti roho rako monita nigetha ndwathereme kuya ndo thaisi maundu maria maragerera tukwenda kwao ni moruto maragerera na ni bara na ni kukunira monitoring spirit ciikaga gutiri mundu tari wa encounter monitoring spirit na nginya tha histora ri barothi ona twe haha kwenda maho maratu monitor kwenda ta tha histora ri maundu mamahithe maundu maria mariku so kwenda mara report kwenda maho mareka ati monitoring spirit monitoring spirit makimenyaga ndeguo urenda kwiga biashara magakumonitor nigetha mathu enda kuhika makamonitor yeni urenda gwika undu fulani monitor kiri kuripoti maripotaga they are monitoring spirit na in fact nginya saitani we mwenyewe wira wake no kumonitor amonita nginya uria areka na niko niko maroho metagwo monitoring spirit na niko maroho very strange na maroho gya kumenya uria kundire namo magitumo ng'ang'ane no thine ni maya na niko ndoka quality riri na niko kuonia barothi maundu 14 ungirora umenye kwanyu kwina monitoring spirit ona umenye iho ogukimenya he undu na niko kunire monitoring spirit yekaga no re monitoring spirit ungedire nayo na ngoni monitoring spirit kihuthagira ki nguonie tondu aikorwa na koma kiroto ugokira wi muteme haha iyo ni monitoring spirit ni utumaga utemu ugokora wikiritwo max mwiri utuko kiroko na mark ni kumonitwo kwa kimonitwo ugoko keto tobe tugira mandu ntando uhoro nitwenda tuigira mothe na tafadhali tondu ngwari maundu mariku ndinoka gukomakia no tafadhali mujitekerie tondu kuma haha Kenya benjari maundu macio riu Furike tobe tono maduko dino fukuria the fully that 7 verse number 2 anyandikira atiriri kwa hivyo niache kukutamani alaisi anyandikira alaisi tuone ayerorera ucio kanoge ni ungi tio rero ningi onyite oromera makwandikire na tafadhali mutikandike ndekono kwa hota guthuka Gai. No kero mundu akiandika.
Ogire mundu kiandika ni mundu ugiikite mamaraho oi utira batonagia haya ati unataka nisikutamani agakwandikira daisi haha tukiario haya gopa nyabura ndanaigua ndanaigua hau me hamo itoka kedu baba ni rosa tama na thikeria kama no tondu ngoda nyambe go proof ri tena bakori mundu manyambe proof tena go proof na bandiko tena bakwaria uria mahuthagira ku monitor mahuthagira kina ki tondu amenya ndaje kuikira hau ni uguo ni we kundu ndi here na example yes yakwa riu barothi tukuhena nginya citu ri ngoko ni nginya ria nyungu ihuthika ku monitor nginya nyungu ngokuonia maundu macio mothe na maundu maingi nginya ihato umuthi turaria nginya kioro kia mundu turakiaria nona maundu macio turaria umuthi tutombe tu proof ya ko meho maundu maya haya thafuri tuthome thafuri that 7 muharu wa 37 muharu wa 32 verse 32 yes hayaya andu aria aganu maikaraga moheirie aria thingu haya jokera ringi andu aria aganu maikaraga moheirie aria thingu magicaria o uria mangimoraga so maikaraga makimamonitaga maikaraga makimoheria no makoheria handu barabara-ini no makoherie biacara-ini no makoherie gwakunja maikarite kou magicaria mone kanya so makorwo makimonita so ni kuri andu mamonitaga andu aria angi na monitoring spirit ri no ikorwo wi spiritual kana physical mundu no akomonitor physically kana komonitor spiritually to kahau so ni kuri monitoring physical na ni kuri monitoring spiritual monitoring physical ni mundu agoka arutaya maroka marenda komonitor borothi kagatia borothi athiaga ku borothi tungikatia tumunyite tungikatia twendane tungikatia matigeno wanyabura tungikatia gikuiga biashara tungikatia show yake yaona Cephas thire so aya mara monitor physically no kendo monitor spiritually kahau so haha torero tathomera ringi andu aganu mekaga atia andu aria aganu maikaraga moheirie aria thingu so no wega menya mundu wothe muthingu ni ohagirio kwi andu makohagia kwi andu magwetagira handu toine ha kwi andu makomonitaga aiko wi muthingu kuri andu makomonitaga kwi andu makohagiria handu na no mahothere njira ingi yothe gukuhia tondu marenda makunine agenda yao ni gukunine koguo ni makohagia handu so as long as we muthingu no nginya uri ohio koguo bro tugiciati tutikuohio haha no nginya tungiohio ana no tuhio haha tukiuma show mundu kia tugeithie tu na ndai na agenda yakire ni gutohia tatamathomere ringi maigwe wega hau tondu ni wega manyite andu aria aganu maikaraga moheirie aria thingu ni ndo mabeke atia magicaria o uria mangimoraga tatiga nguonio tathoma thimu Samueli wa mbere 18 tombe tuthie physical tamba guthie spiritual Samueli wa mbere 19 muharu wa kenda mutigere 19 muharu wa kenda tombe todi atiri kuri andu mohagiria andu no gutumo no nigetha wohio njoke nyingire rukiroho no roho muru umete kuri Jehova roho muru umete hari Jehova ugikora Saulu rire ikarite gwake nyumba ari na itimu riake guoko-ini ndio Daudi ahuraga kinanda kia mugeto Saulu akigeria kumuthecereria ruthingo-ini na itimu riake no Daudi akimweherera o riria ikagia itimu ruthingo-ini Roma basiwe ndio ndirenda rufa ruthingo ria ya bata utuko ucio Daudi akiura Saulu agituma andu kwa Daudi tabotige no withini wa Saulu roho muru koguo no uratuma tumane ni roho muru aratumana kwao thoma ruone so kira ringi hau hagutumanwo Saulu agituma andu kwa Daudi so koguo Saulu atuma andu kwa Daudi meaning further ni kuri andu matumaga andu nginya kwanyu ano huthiro muruti wa wira kwanyu atumwo kou aingirwo ni roho nigetha tuike spy no uramonita ekaga atia maundu na nikio nginya tukihoya ubati kuhoera nginya mundu urutaga wira gwaku kana uri uthambagia kana niguo ahoya ahuraga tondu no ahuthirwo kumonita agikingirwo ni roho uyu
Sauro ingero nä gwä ka maå ndå ma mothe koguo no monitor nä må ndå o wothe no monitor nginya må ndå å rä a må ruta wä ra nake hau yeni no monitor nä ndereba gå kuaga barå angäkorwo na ndowä må rata å cio hå thä ga kå monita so roho å yå waingä ra Sauro nä guo atå mana kwa Daudi nä getha Daudi äthiä haya tatige tondä ra mandä maruga hau Sauro agĩtũma andũ kwa Daudi makarangĩre nyũmba yake na mamũrage gwake nona koguo matũmo meke atĩa koguo meko menja nĩkĩ mareka maramonita Daudi nigetha akiuma mamũrage na matũmwo nĩ Sauro tondũ ena roho mũru nigetha mamonite ĩno nĩ physical monitoring kama ũtũkete spiritual so nĩ kũrĩ andũ nginya physically mamonitaga ũrĩa ũreka mamonitaga ũrĩa ũrathiĩ mamonitaga ũrĩa mĩbango yothe wĩ nayo no ũcio no waithĩra hikio no mamonitaga ũguo tondũ matiendaga nginya hike no nginya meke maũndũ macio mothe haya tatiga ona mandĩko mauga atĩ hau vasio hau mandĩko maratarĩria makauga atĩ hau no Mikali mũtumia wa Daudi akĩmũkunyĩra ũhoro ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ waga kũra ũtukũ wa ũmũthĩ ũhonokie muoyo waku rĩ ũcio nĩ ũkoragwo so koguo nona amũkunyĩra amwe atĩ we mũrigicĩrie kwĩ andũ marakũrora kwĩ andũ marakũmonita ũra ũtukũ wa ũmũthĩ nĩwe wamũteithirie no ũma nĩ atĩrĩrĩ he andũ mamũmonetaga hatatiga gũthomera verse ingĩ ya physical monitoring tana the spirit haya Luka 14:28 Luka 14:28 Luka 14 kwĩ andũ mamonitaga nginya ũrandĩkirwo kambuni kũ atĩ nĩ kũ ũraumire gũkũ ũrathiĩ mũrĩmo kũ wĩikaraga kũ taũni wĩikaraga kũ mendaga mamenye kũmonita tu gũgũtuĩria mena njĩra ĩtarĩ njega Luka 14:28 atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia no nginya mbĩikare amenye kana ndĩna mbeca cia nginya cia kũrĩkia nĩkĩ nĩgũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra so kũrĩ andũ maroraga ũrĩa ũraka no nginya atare nigetha ndakenja mũthingi ũremererwo hau arĩa marĩmĩonaga mini kũrĩ andũ mokaga kuona harĩa ũraka tondũ aya harĩ aikora kana gũkũ kĩandarĩ mekwonera kũ no nginya makamenya haha nĩ barũthi haha nĩ Cephas ũraka na nĩ aremereire so koguo no nginya menye haha rĩ nĩ ngũrĩkia nigetha arĩa marĩmĩonaga in fact wena gĩthũngũ gwĩta atĩrĩrĩ arĩa marĩmĩbaraga arĩa marĩthia kũmĩonera so tondũ kwĩ andũ mamonitaga nginya ũrĩa ũraka akinyĩtie ha nĩ arekerire ndirica no macio atĩ arĩa mamĩonaga marekaga atĩa nĩgũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ ũru mũno kũremerwo mũthingi-inĩ kũringana na Bible ndũbatiĩ kũremerwo mũthingi-inĩ andũ aingĩ makuamagĩra mandĩko marakiuga nyambe njake mũthingi nyambe ndũgame hanini ũcio nĩkũwe Ngai ti Ngai ndũngĩkũra ũcoke ũkwame no aja na tũrĩrie aiko nĩ akomire mũthingi-inĩ twatangathĩra kwamũka tondũ Bible nĩ ĩragiria atĩrĩ tatiga atĩ akoma mũthingi-inĩ kũgũrathiĩ na mbere ĩyo hau nĩgũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra arĩa marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩra so ngoma no kũiga revo ya gũthekererwo na kũiga revo ya gũthekererwo nĩkĩ nĩ tondũ wanjĩrĩria waremerwo mũthingi arĩa marĩũkaga kuona tondũ kwĩ andũ mamonitaga ũrĩa ũreka kwĩ andũ mamonitaga nĩ arĩkirie kũrĩha mũgũnda nyũmba yake akinyire ha nĩ mekirio hiki na tondũ nĩgũkire kũracio mũgũ nĩ makũracia nĩ mokire kũracia makinyire nginya ha nĩ maramonita mandĩko mauga nĩ ũgũthekererwo arabu akauga atĩ hau makoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka ũyũ mũndũ ũyũ nĩ maramwe ũyũ harĩ ambĩrĩirie gwaka akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia aje gwake mũgeri yani maũndũ marĩa tuona na gũkũ nje me mandĩko-inĩ no mone ta arĩ ma kawaida na ndũ nĩ gũthekerera kwenda marĩko mũgate ũgĩthekagĩrwo tiga ũguo na nĩ Jesũ rauga nĩ gũthekererwo no menye Jesũ kĩo nĩ gũthekererwo brother ũguo nyũmba ndĩbataire gũkuama ndĩbatiĩ na kĩrĩko marĩko marauga ũbatiĩ ndũbatiĩ gũkuama tondũ kwĩ andũ marona harĩa wakinya na nĩ megũthekerera koguo ĩngĩkuama ũgũthekererwo ũcio ti Ngai ũingĩra revo ya gũthekererwo kaka tũrathoma nawe hau thangona tini ndĩrathoma nĩwe koguo wabutwo wĩra ũgĩaka nĩgetha ndĩgathiĩ na mbere waingĩra revo ĩno ũcio atũmũbutwo wĩra nũ
takiri ngai tando baruthi no futwo wira ni njitikitie no futwo wira on one condition aiko ngai nyakuhe wira ungi or hena murango ungi yarahingura no ngifutwo wikare mucii wanjie kung'ang'ana na nyumba yake kurikana ni wakaga hena handu haina monitoring spirit irendaga nigetha mugage atiriri uyu ndathoma hu ati uyu au nega ati makoiga atiriri mundu uyu ambiriirie gwaka nyumba akiremwo ni kumenya kogo ni ambiriirie kika atia akiremwo ni kumenya arafu tathoma hu igwe haugite kana muthamaki angikorwo akirie guthie kurwa bara na muthamaki ungi tiga hau bara mutigana ha bara sokera hau tigana ha bara ni ha hindi ingi ati ni gukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu aria othe mari mionaga ni mari muthekagirira makauga atiriri mundu uyu ambiriirie gwaka nyumba akiremwo ni kumirikia that's the thing can you imagine ati niwe hinya wa kwambia uria uko na force ndito yes no wambirie ucoke ukwame Frodi gutakire mundu atambagirie ginya biashara ona ukira ndu ginya thisi mabiririe relationship no ni akwambire no ambiririe no thina ti kwambiriria thina wa ndu ngiti kwambiriria thina ndu ngini kuma mambiriria hau foundation ni relationship ri ni hwethiagira foundation ni biashara ri ni hwethiagira ana ukira ndu mambiririe ginya meguthie murimo ginya thaa ici mari foundation ni ya guthie no mati uria kwahanikire nyumba yo ni yakire ati ni yakwamire no ya kuri andu no wa kwama ona ko akite na kuhe andu mariona tondu kuri andu monaga uri ureka na tukagutangatha muthi ngai ro guteithia kuma muthi ati ndukahate undu uthi kwambiririe tondu kuri andu mamonitaga uri ureka so taka tona forward tuthira mbere kurikira hanini haya koguo kurikana na vasito bogothoma ri kuri andu mamonitaga physically uri ureka physically no inire no utire ro borugi rwa mbere ni rwa hitire wakinyire ha ni physically ha ni tone spiritually ni kuri maraho mokaga ko monitor rutiga physical physical no kamundu ginya athiruka gwaku physical no kamundu guthiruka ginya wira-ini waku anokete uguo atuite mutiriganite na ndatiete mutiriganite oka kuona tu uikaraga ha na wikaga atia so ni kuri monitoring physical na ni kuri monitoring spirit so vasisio twathoma ri irona ni physical monitoring what about the spiritual one daimono no iko-monitor reke tuone haha niho hari kuri thini ufuko kohore thiko muhari wa twendi kohora thiko muhari wa twendi yes mata ga yaro kora thi maruganya yake ni ambiririe hakuhi kurikia wow kuu ni kuo guoko imagine mjengo ilifika roofing kazi kaisha orago to una ororia andu ona tariu aria matumaga mbeca ikario magiakirwo ri na ndina maratomo ithu turabatara kuhoera muno we UK arokire arokaga neo cabi na arakagirwo ni mama we arokaga neo cabi to nyumba ni ndiku arakorio na plaster ti ndiku oruga ati faruthi after mutumio ndauga aragaragaraga ku ndauga koragaragaraga ri mundu mwana kenjiri athire ko baruni rwa milioni 5 ojire ni ndi understand milioni cigana 5 athia koba fegi ni milioni 5 rikoragwo gwete ni fegi iri kuri na hena maroya tando kwena mugunda faruthi unyendeirie ni ndihite party no ndigitie party ya mucio milioni cigana so ndathie ndo aru nigetha ndikiki kuriha na hena roya waku na roya wakwa na hena arefe no tumarauga tene harandikire mundu ungi arandika email na ritwa uyu ati mundu ungi ati arahajaki arahaki ati email ru arandika aruga ati muikie mbeca cio account-ini no no na so koguo fegi ati maraikia account-ini yo tena iko immediate iraikio irutitwo irikire irutitwo so koguo mutumia tha ici ri arandawo mbeca cia mugunda na ni arandawo ni fegi aje kuri haruni arauria fegi atiriri ni mutake njikirire mbeca rukire tukore atiriri lawyer ri ore warugamagerera ri ni onire oyo ngere ni onire na ndugu fegi me serious na guikia mbeca cia roni ri maikiria account ile tari watea kiwa kile kifuga macho I mean fegi akorogore ndo makome in fact taru kidogo tahito ni fegi maikode ko makite due diligence kali muno yani mara mistake ya habesha account na ni kuginya mwana ya account tiga to guo ona kirio ne riri
wauga barothi we niwe wandika mbeca ici abati gwikirwo kwao amba ciere cikirwo na cithiete kwa mundu uria tondu uria mari hau metikanirie ikio account ni direct ya mundu uriku no rote kore kirio account riu kwa rumiriro ri ati cikirio cirutitwo na ria marutite ri kwa tuko ni andu anene thirikari-ini ni andu anene thirikari-ini onjire tiriri ekure haki onjire kana maundu matu turari haha onjire kana uko ti mundu na monitaga ati mundu ni rakoma roni aramenyire atia haya todo madini of course ya koherethi 10 muharu wa 20 koherethi 10 muharu wa 20 we ati waruga hindi ati agateithika akakoherera ati ugure mugunda na ukane na title deed na gwitikirie mbeca ciaku nginya kinya ni gwaka tondu andu ni maritwo mbeca we ni ndemaiguagira na tutari ucio ri twari turane nake okire akigia depression koguo na acokire atanjirite riu aheaga riboti anjire ni aremwo ni kuhurire guku na imagine woko neo shafi wakora nginya plaster tindiku na ni mama wanyu na tio kesi ya mbere kana ya keri na hindi yo mbeca iria witirire mwako-ini ucio ati aruga ni akite nyumba akire mamu wao kiria kiaremire kurika ni korido miaka na ru korido tu ni aremetwo ni kurika na ni korido na kani turi hoera andu aya makwamite special tukirikia tondu reke ngwire ma me akwire kwamite na gukubara borothi ungiona ngai agitumana maundu maya ma kumonita no nginya andu ngiti kwenda kwa monitirwo ni uraka na ndirakwira kimonitu ni kwaraka ni aikuhe kindu hoyagira aikuhe kindu hoyagira ni ndikambia mwako kwame ni tondu igwe nginya ni ndakagererwo Kwenda mahora rugoro oraria manekeri kwenda kwa makiriti ugu ni maandiko mamoragia ndigikuometwa tumuthekerere oraria maneki barothi oraria maneki na ndakurire we twathire na ya mucie kanyumba ndakaga hau we no wonire ngikwira ati nginya gwikagio thakame kou thakame igaitwo kou mama okara ugititwo thakame tissue cina thakame akora kou muthage ni ukarutagwo indo cia uchawi ucoka borothi unjire gutiu monitoring spirit atando mohonoku aikoni iroka kwa muhunjia ri na ndakura koti ndonire ni nyumba ikomaga kugo twagiri gwaka ni kuri bara nene muno koguo ni monitoring spirits mwa ciara ukaga borothi gwaka biashara kehiko guthii murimo ya ngero maundu maria hena no maundu maria major maundu maria mangigutheremia maundu mothe mangikuhithia gitio macio gutiegaga monitoring spirit kaga wone haya tada madino ifuria Ecclesiastes 10 verse number 20 muhunja koherethu doka narume muthamaki that is koherethu Ecclesiastes 10 chapter number 10 verse 20 yes doka narume muthamaki ona meciria-ini maku ate tukanarume muthamaki ona meciria-ini maku niki na ndukanacuke gitonga taigua ate ndukanacuke gitonga uri nyumba yaku ya thiini koguo nginya ngai aruga andu eri muthamaki na gitonga tigo gutiga ati ni araingirire handu ucio aratongirio ni cia kiria ndukanacuke nginya gitonga niki tigo igwe tondu nyoni ya riera-ini no itware ciugo ciaku ni hau ngwendaga ni aigua ri ino nyoni yauma ha nyoni ino ya riera-ini yuma ha nekumbite kou ithikiririo ri waria so insho ndira kugatha maũndũ ni kuri nyoni cia riera-ini cioyaga ndeto uria waria ikoya uria murabanga na wanyambura ikoya uria urabanga ati riu ndirenda gutwarira tirazo andu kuna ikamenya ikaigua so aikondora hithe ciugo ciaku wamakirio kinjira atiriri yes tari tukibanga na wanyambura turiaragia Tuesday no cimekaga turahitania mathi utuko maundu macio kamwe ndario muthi kuguo no wega kume confuse yes
na nä wega kå hithaga ciugo ciaku hingo ciothe må rahoya rä må kahithaga ciugo mwathani nä twahitha mä bango ä no tå reka ndä gå kinyä rä ka na å rä a tårenda kwaria må thenya å må thä nä twahithe ciugo ici citikå nyitä ka ihingä rä rio akani tå gå cokera topic ya mahoya tondå pati ä yo ya mahoya nä ya bata må no må no mä barathi maå ndå marä makä nä pati ya warfare tandå nä mbara ya kä tå kå mä kaba ike no nginya barathi no nginya å ngä na ndanjä rä ria haha no nginya na to rikarikä ra nä å gwä tä kia gwä kuonia he nguo ngä kä ra monitwo nä ngå ka hau he nguo ngä kä ra monitwo ndarora nguo yenyewe tå mä monitwo nä ngå ka hau ndianjätie hona nene karä-inä raiga atä å ire wera you talking to me I have a building since 2019 na inyumo na building cia kwamire nie andå a area fulani makerutira tuthie tukwamure building icio bũrũri nĩ ngũthiĩ kwanoite building icio nigetha ngoma conoke arĩa makomonita magũthekerera ndĩrona nĩ tũkũmakiria matigũtheka rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ haha mambĩrĩirie ona atĩ kwĩna andũ hena mũrata wakwa na ndamwona haha ndikwenda kũmũgweta aranjĩria mũthenya ũngĩ atĩ mũhunjia nĩ hoera mũno tondũ my father aitire mahiga nĩgetha ake gũkĩgĩa icio ndakire ũkĩgĩa na icio ndakire nake aroka aita mahiga kũragĩa icio ndanaka so hena mahiga ma baba wao na hena mahiga make othe mendaga gwaka nyũmba mahiga no kũragĩa na icio makaga gwaka ũyũ itire mahiga atĩ akĩrwo nĩ baba wao anga nĩ mamu wao kana kĩnda gake nake rĩu rĩ arerwo nĩ mamu wao ndagatinde agĩaka tiga ũtinde ũgĩaka ona baba wanyu ndaigua wega mũtige gwaka na baba wao noguo nake erirwo agenda ndaigua wega mũtige gwaka so ũrĩa arorire ũrĩa kĩrwo na kĩo arora erwo mahiga marĩ hau rũgũ kũroneka mahiga maitĩtwo hau na kwanja mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ yakwa nyũmba cia mahiga nĩ kũrĩ mbaara ĩyo nene mũno ũka ũgaita mahiga tondũ we ũrenda kũbunja kĩũndũ kĩu yes mahiga mamereirwo nĩ nyeki kagoto nĩ kamerire nyeki igũrũ mũthiaga kũrĩmarĩma mũkauga kaharĩ kagoto haha nĩ ng'ani akĩendaga gwaka 2000 mũthanga tigagwo mũthanga waiyirwo wothe mwĩtire mũthanga ũkĩiywo nĩ andũ ũkĩthiĩ wothe harĩ na mũthanga nĩ waiyirwo kagoto mũndũ wothe abatara kagoto karĩa kahĩthia kũgĩa na magongona ma thigũkũ rĩ hatahario hanyu oya kagoto hare henia ona mũtirĩ thĩna mũtirĩ na thĩna tandũ rĩrĩ ikoya itu gakĩna mĩaka ta tũthiĩ na tũgĩaka nginya nĩ wetĩkĩrire koguo ũrathekererwo nawe ũgethekerera atĩ ndũkaneke atĩ gĩtonga na mũthamaki nĩ abatũrĩ hau ndũkanarume mũthamaki ona meciria-inĩ maku atĩ tokanua tu ngũmũna meciria na ndirakĩmenya kana na mũthamaki nĩ akwaragia na iguo tũrakarĩte andũ arĩa mehĩtio mũthĩ no tũtinderwo kũrakara gũtirĩ mũndũ kũrakara akaga kwaria kwanza ti meciria-inĩ nĩ tũkwaragia na nĩkĩo andũ arĩa matahoyaga nĩ mahĩtagia mũno tondũ ũrumanie na meciria na watua ndũnarumana atĩ tũrokinya tona kanua rĩu ona tũtirarĩria atĩ kũrumana na Facebook tondũ nginya Facebook andũ marumanĩte rĩu tũrerwo atĩ nginya na meciria tondũ karuma mũthamaki nginya na meciria na to mũthamaki tu no hangĩ nĩ hega ndũkanacuke gĩtonga na ndũkanacuke gĩtonga so Ngai no aragitĩra itonga ndũkanacuke nginya gĩtonga nĩkĩ hau nĩho tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ciaku tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ona kana ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩheane ũhoro ũcio warĩtie ĩni koguo nona hena nyoni iraheana ya rĩera-inĩ na ĩrĩa ĩ mathagu ĩraheana kĩ no kĩũria nĩ nyoni ĩno nĩkĩ ĩtũro nginya tũmenye atĩrĩrĩ nyoni ĩno nĩkĩ thĩinĩ wa Bibilia tondũ kĩndũ gĩothe kĩgwo thĩinĩ wa Bibilia no nginya tũmenye nĩkĩ reke tuone nyoni ĩno nĩkĩ ta thome thĩinĩ wa Mathayo 13 Mathayo 13 nyoni ĩno ĩroya ũhoro nĩkĩ Mathayo 13 Mathayo 13 mũhari wa ithatũ na wa inya ndoke 19 na ndekereria mbere foundation ndagĩka cia mbere ta 10 kumahonyo ndoke nyingĩre ũhoro-inĩ nake akĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano akĩmera atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ oimagarire akahure mbeũ ciake na rĩrĩa ahuraga mbeũ icio rĩ ĩmwe ĩkĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra mbeũ ĩkĩgwa mũkĩra wa njĩra nacio nyoni igĩũka igĩciria so koguo he nyoni cikumaga mũhandi thutha yagwa mũkĩra wa njĩra rĩ
cioya ciathie so aikoro yu memera kwa borothi ri nyoni cioya ri no iteithie kwa secretary kogo mbere kure kwao wa secretary kogo erari kure kwao wakwa no ni yoiwo yakura kwa mundu ungi kogo no kore ngari yo yari kugura yagurwo ni neighbor tando mbere yari kure gwaku yero nyoni igithio bata kundu kungi haya tigaru nyoni ici ni ki muharu 19 haya nigukorwo ngoro sorry ngani 15 19 hindi ya mundu wothe aigua ndumiriri ya uthamaki na akaga kumimenya ri hindi yo ria muru okaga mutunya kiria kihande ngoro-ini yake so koguo ri rugama koguo mukiro wa njira niki ni part ni ngoro koguo mbewe no ethiini kad eja no egado mamenye uguo koguo ni ngoro toro koguo ni ngoro mugunda uyu hana farari ni ngoro koguo ni ngoro ragero ni maundu koguo tiati mbewe ndeikirite thiini tiati mundu ndahunjeirio futhi ni cio cigana twikite haha tukahunjeria andu na ndo ndiramakire muno koguo no tuhunjeria andu kiugo kiu kiiyo kiu no na giki kihana o kihunjio no rucio ndu nakinyita nto nekereirwo tando aya ni andu aria kiugo kingirite ngoro tiati kingirite ngoro no mucukania goka koya koguo nyoni ri irariganio na roho moru kana mucukani nyoni cire ni maroho moru haya na tonire hindi ya waria kana wasuka gitonga ri niki kiheanaga ndeto ni nyoni na toro nyoni cire no yure ya mbeu na totawro nyoni ri ni roho moru meaning ni kuri monitoring spirit ni kuri roho mathikagereria magakinyio horo na ni mama regitherio na nyoni ongiaga kuingata nyoni ire rogome ni maroho moru no korwo mugibanga maundu makaigona niguka hau no rekitano kaunga bedengeri haha goni handu hagira mandu mugite no ngani ho hamakagia shodi aikoto ni nyoni niki kugo nyoni stero gamira kindu kiega stero gamira kindu kiuru ko stero gamira maroho moru haya tareke guthekie na ngumakia haha tathi muharu wa thata wanu o hau turi verse 31 o hau turi niya maheire ngerekano gia kimera atiri niya maheire ngerekano gia kimera atiri uthamaki wa iguru utarie ta mbeu ya karatari iria mundu iria akihanda mugunda wake ona korwo mbeu iyo ni onini muno kuri mbeu ciothe ri riria yakura ni nenehaga kuri mimereri ingi ya mugunda na igatuika muti nacio nyoni cia riera niki kirarigithanio na hau ni uthamaki kabe wa karatari tatuikaga mbeu nene muno koguo ni uthamaki ndore ndo mamenyite hau ni uthamaki urigithanio na gabeu na muti ucio kaneneha wanehoka hana atia na okay ona korwo mbeu iyo ni onini muno kuri mbeu ciothe ri riria yakura ni nenehaga kuri mimereri ingi ya mugunda na igatuika muti nacio nyoni cia riera-ini igoka igaka itara honge-ini ciaguo ko muti urarigithio no thamaki no muti ona we thamaki wa Ngai niki kiroka nyoni cia riera-ini na nyoni cia riera-ini tona irarigithio na ki ni maroho moru magwika atia makomonita koguo ona we thini wa thamaki kwi nyoni ciokaga kumba no ndugo thina kinya Nebukadnezar ari naguo tando Nebukadnezar arigithanio na muti munene no kwina nyoni iromba tando kwi maroho moka kumonita na tareke guthekie tuone Genesis 15 verse number 10 mandiko mugite atia tando Ibrahim hindi eri wathondeke kigongona na Ngai ri agitio nyomu iri ukana cio ri mandiko mugite ni kigiokaga nyoni cia riera-ini monitoring spirit Genesis 15 verse number 10 Abrahamu akirehera Jehova indo icio ciothe agiciaturania njatu igiri na agiciara muhari o rwatu rukaringana na rwatu ruria rungi no nyoni ri aciuraga ndaciaturanirie nacio nderi ikiharurukira nyama icio no sawa dina ni handeli ni baibura ino na baibura cia riu garia wa nderi tuthomere gikuyu giki reke tuone no kiambiriria kumi ithano cia thukia riu kiambiriria 15 ini haya verse 10 verse 10 haya nake agikimwera icio ciothe agiciaturanga na gatagati njatu igiri igiri nacio njatu icio agiciara mihari akiriganagia o rwatu na ruria rungi no riri nyamu icio cia njoya ndaigana guciaturanga na rio rwa nderi egata o nderi
Kiru ata. Niki reka ti uruma. Nege do producer di radio horo aki. Ya producer go radio horo aki ru dai. Producer de gira 11 tuone. Producer de gira 11 tuone kana na radio horo ade. No yo. Na githungu niki tarario guo. Rugure gatia. Do me githukero gatia mu haru yo mo bro. Eu gatia. And he took unto him all these and divided them in the midst and laid each piece one against another. But the birds divided he not. Yes. And when the fowls came down upon the carcasses. He Bible fataire kugira handu kiririshwa na nigumigira. So nyoni ciare ni cio ciukaga. Ciukaga kuria agacieka ati agaciumbura. So nigo kaga nyoni ciare na take gonio basio ni amuco baruthi. Samuel wa mbere 17 muhari wa 46. Samuel wa mbere 17 muhari wa 46. Samuel wa mbere 17 muhari wa 46. 17 verse 46. Kuma hau tuingire horo-ini. Umuthi Jehova ni gukuneana kuri nie. Niguo oni Daudi erera Goliath. Na ni ngukugutha ugwethi. Ngukugutha we ugwethi umuthi. Na ngutinie kiongo. Na ngutinie kiongo. Umuthi ni nguhe nyoni cia ria-ini na nyamu cia githaka ciimba cia ita ria Filisti. Koguo niguo aruga ati agucie nyoni cia ria-ini. Akiri horo wa nyoni cia ria, ndari horo wa nyoni ici, ori horo wa daimono. Nguneana muro nginya kwe daimono. To nyoni cia ria-ini wira wao ni kumonitor. So kogo in short for it onatiriri ni kuri monitoring spirit ni kuri maroho ma monitoraga na gitumi kire ginya mufinga Kristo oka agekera andu mark guoko kuorio kana haha thithi ni tandu wa kumonitor nigetha kundu guothe wathie ni ukuonekana gitumi kire kira tuma ginya thaa ici ngari twikira number plate njega nigetha ngari cio monitor wega. Hey, by the way, that's true. Hey, kwa tukite ni gwikirwo kamera. Kana ngoliori. Na gĩtũ thome macini mo maro thirigetha ngondi njĩra iria cihũthagĩrwo cia kũmonita. Hosea 9 mũhari wa 8. Hosea 9 mũhari wa 8. Hosea 9 mũhari wa 8. Nenda tukapata kwa mabasi ugu nigetha andũ arĩa mahũranaga. Ndũngĩhota kũhũrana na basi ĩmwe. Rĩu no ũhũranie na ta icio. Tondũ kũrĩ mahũthagĩra ĩmwe. Tondũ ngĩoka na basi mo barothi. Ũhũre ici ciothe tũthomete. Ĩmwe. Tijiganu. Tijiganu. Keri icio. Yes, Hosea 9 mũhari wa 8. Mũhari wa 8. Mũnabii nĩwe tuĩtwo mũrangĩri wa Efraimu nĩ Ngai wakwa. No rĩrĩ mĩtego ĩmwe etereire njĩra-inĩ ciake ciothe. That's it. Na rumena rũkamweterera nyũmba-inĩ ya Ngai wake. No nyita rĩu koguo mĩtego ĩkũ njĩra-inĩ. That's the thing. Meaning ogo niguo kwĩ andũ mekagira andũ mĩtego njĩra-inĩ. So njĩra-inĩ ya mũnabii ũyũ rĩ nĩkuo mĩtego ĩrĩ nĩkuo aramonitirwo. So ni kuri ginya njĩra-inĩ cia destiny yaku njĩra ya kũrĩa wĩtĩirwo nĩ kũrĩ mĩtego ĩkagĩrĩrwo. So ginya hau nĩ tondũ nĩ kũrĩ monitoring spirit. Nĩ twetĩkanĩrio othe twĩ haha nĩ kũrĩ. Rĩu kuma hau no twanjĩrĩrie barothi. Rĩu no twanjĩrĩrie. Ũkora thombe twĩtĩkanĩrie. Yes. Nĩ arĩa maregaga. Tafadhali. Arĩa mugaga atĩ ũrari horo no makore tandũ gũkũ ũngĩ ngĩanjia gũtaria rĩrĩ ndigũkorwo ngĩthoma basi mũno no gũkũ ũngĩ. Ruko go no nginya ngĩamba thome basi icio. We how no one nĩ monitoring spirit. Si monitoring spirit si andũ na si maroho. Barothi ona kaũtarĩ nyoni story ciũkĩte githĩ mĩciĩ andũ. Kaigua nginya he kĩnyoni gĩũkaga kwanyu. Ũtamenya gĩũkaga atĩa. Kaũta tũrĩte ndudu. Kanita ndahost mũndũ radio-inĩ. Akoiga he mũkawa ũmwe mũnene Nairobi ĩno. Wabici yake atũrayũka kanyoni nake rodaga kaingate. Gagatinda hau. Hwaĩ makaumania nako. Atiriri kani hatari mundu njui aturumagwo ni ngithano muco muco kimuruma haha ngi akiimba kinya mukiga na uguo ndari horo wa ngi ti njuki akirumwo ni ngi nacio ciatora imo monitaga ngi mumaga thutha ona pastor Mora he kaundu ataririe nyamu-inĩ yake aumago we ni nyoni mumaga thutha ona gioka kanitha ndi muhoere ri ni nyoni ya mutengeragia kumutengeria athi nyumba nginya kwene kamukora we ona ukenda mama guthwa nginya ni njuki ni ya handu hothe urathie cira kuma thutha na ruketu ni atire baruthi ni njira iri kuhuthikaga ways of monitoring spirits. Monitoring spirit ri ihuthiraga njira iriko niguo ndanyona ni njira mugwanja ihuthikaga ku monitor andu
niki marahoma monitoring spirit mahuthagira kindu kembere mahuthagira they are human beings no kuhuthira murata waku no kuhuthira mundu wanyu no kuhuthira mundu mwikaranagia nake no kuhuthira mwarimu no kuhuthira mundu taiguite o uguo we ni warahuthika guku monitor na tikwenda gwake aikwena murangori no ingiro ni kiroho we ahuthagirwo na ndo ni ahuthagirwo gukiri andu matumagwo nginya icagi-ini magatumwo gutwara andu arenge indo na indo icio ni thukie no matioi ni uri wandehire baba ya ona iteke kana menyaga na ibaba ile ri thukie kai ni ona gukiri andu mahuthagira mundu cio ahuthika no wahuthika no spirit icio ingirire no wahuthika so kogo andu mbere mangihuthika monitoring spirit no ahuthire mundu kogo mundu no ahuthike ta monitoring spirit tando kiroho nikio kia muingira no urakumonitor na hingo ciothe urakaginya kwiraga we ndugwa okay gwa ginya mundu akiuga we ndugwaka taruta cio urugaga ati nyumba ici tikurika ri no ucio yake monitoring spirit no ni kiroho kirahuthira mundu uria na ni wega umenya andu amokaga makaria kindu mugaru ati relationship iyo ndegethi hanene wimenyerere ndako mundu ucio ni monitoring spirit ni kiroka ku monitor relationship iyo kwa andu amenda kuhoji mundu ati ukinyeti ha uria mwari nake ni muratiganire menyerere no kone murata waku ndiega kugo kiugo marahitaina iyo wife ni no me daimono cio uri ureciria daimono ciendaga kiria waria na ni kindu no wega kuhithaga ciugo ciaku tondu no waragie ciugo ukeraga mundu ucio akone ni ahuthikite ukire mutumia wahuthikite uguo pegoro da biashara daimono ndio ureciria ata ndui ni uge waria niguo nyitaga no kugo nigetha uhote kwaria ri no uhuthire murata waku taru furodi daimono nacio ne twaragia muno ingihingura kamurango ri no ciuke sigather information ni duruni tungiria na ngoro ndo wakwa hithori no igather information simenya kumbe ngoro tiuragura sire kihingisa ona sigerie kubura kubesa ona kana stoma mundu arore nigetha besiria cia kugura broti ri cithie kundu kungi niki ni tondu he mundu huthikire ta monitoring spirit abro so gia kuhoera undu ucio no ukore urabanga nduri wona ona nduria andu aya ati nie bangaga kaundu no twaria na ng'ania gakagwa niki by the way ni ati ng'ania menya ni tugubangite uguo ndocio thiragira hau kang'ania ucio naki katahuthika ta monitoring spirit ukihe mundu pio ungimwira ni rekondo ndungi survive undu ucio niki na mundu ucio na ringi na ndena uruti kwenda ni kuhuthirika tu arahuthirika he andu maiko makimenya he andu maremenya ore mareka no he andu mateui taru mahuthike mundu ngai we taru tuhuthire tu yaku tone tukimiwe haha na wikinde show ini tu mundu to no ahuthike ta monitoring spirit kwaragia ati no mugatiga na wanyambura na tuhuthagiririe guku bũrũri kumaru mahoma na tukurekereria tutiguthakira mutumia ucio ringi na tukwenda ithako riu ringi tutikwenda tondu riu ucio ri tondu mundu tucio no huthike no monitoring spirit kihuthika yukige aragi ni mugutigana na wikore nginya mukira mukihigizana na nyambura na mutiramenya kumbe ni ciugo iraria no mundu na tu uraria ni monitoring spirit iraria thini wake na aragia na boldness takire we uramukiria acha handu arahurire thimu arangia pio ndanagira mundu wi hau marie nake we ndurona bũrũri kuma riu aramwirire mundu ucio ni mukiremete that's digwa na ni ndaheirwo no authire mundu ungidunya igwa ndo igwa na akiuga he kindu arutirwo thiini wake ngikirwo ndikirire bũrũri uria mundu uragwa na nikwenda kura kwi andu mahuthikaga ta monitoring spirit makorwo makiuga undu uyu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha tutirĩ na icio turona mundu ũyũ nĩ kũgũrũka bũrũri nginya andũ arĩa magũrũkaga ũtukũ nĩ makoragwo marĩ hono ndigano nĩ ndauga kenjo kĩrĩ rĩngĩ nĩgetha tumayoka he satanist umwe by the way twaneka maundu ma research tugikoma ngoma muno ri twekire research andu aya rĩngĩ makoragwo marĩ agũrũku ri kwĩ ndagĩka cigana ũna makoragwo me sawa no na mundu ucio ni acoka sawa uguo gacoka daimono taru mundu motũria atiriri he hindi daimono iria cithi no mundu ucio thia mission igatumo mission igathii tondu kwi mundu ngihuthirwo daimono ucio enda kumuhuthira no tuko ni cia tumo mission ciathie koguo hindi itari thiini wake ri akoe sawa no cio na tamuroka kumucokia no muri igatengera ikingira ukona ni kwendeta kwaria undu kona ni aria kiundu no ni kwendetie kwaria wega hindi kwaritie wera auma we no rure daimono cia sense cigatengera cikore iri igoka kingira
na he andå nginya mathomaga horo wa deliverance magikorwo mugurukio tuko makimukana deliverance raithi muno tondu muno ni ciathiete kamwiria ciukite ri makimukaba na hinya wa Ngai na demono cio ciukire ringi ahonirio guo ahonirio tuko tondu he hindi utuko demono ithiaga assignment koguo nginya mundu ucio hindi no one sawa tondu ndungikora mundu ndurwakora mugurukia akomete ni makomaga atia demono icio mwitikiragia atia akome no yo hotaga atia kuma kuri imire awoga nginya guku na ne ame nginya kuri ikaraga na that's it jigwa na makira muguru kigaligo ni kimuno iga na mundu mari araria ndari ahitio ri oragia very consistent na ndagihitia njira ati do studio ati ngimura studio ne kuhitia ndi roho koguo andu ni mahuthikaga. Number 2, animals like domestic animals ni huthikaga ku monitor birds nyoni no ne gwanyu guka nyoni itora yumba kwanyu na ndethiaga itora yumba ku no kuhuthike njuki watu kuigwa family guturite njuki ici nago na itithiaga sina miaka he mundu rangure njira ko kwi njuki cikarite miaka 7 cia cinwo cingiraga thiini cigathio haria kona storite hau nduthie kwaria na gicagi maundu macio in fact tigane tari turamenya maundu maya through guthoma ri gicagi twagituire tugianaga na maundu ta macio na thuraku yes irathama ikeja haria hau ni cicio watu kona thuraku itathiraga nyumba citika gugo tore citika gwitu nginya igethi gikindi-ini gaka na thi cikaraga hau itirenda guthie ona ni urita muno brodhi ruka tutigana ku nyumba thuraku igoka nyumba ciagute cio kagitanda iraura mabati iguru na ciura iroka igakurigiceri igathondeka tari ithanduku muno ithanduku rihana igathondeka tari ithanduku ria kiimba gitanda-ini igacoraga thanduku ga kiimba riu ikurigiceri riu in short ri wi gathanduku-ini ga kiimba niguo ciikaga na iritika iguru kiuria iguru ciruma ku. These are monitoring spirits. Kanona thuraku iromboka ya roni ya thuraku iromboka ngirigo icio nacio ni ndu thuraku iromboka na nyenje iromboka yes ni hogokaga kogo thuraku icio ni kuhuthika he nyenje itari cia kawaida si monitaga andu na nyenje ici ngihutia guo guo uthie guo na akondore muhoi uthie na guo guo okara no monitor kuria gwathio kuria gwothe wathio aiko uthie interview no ginyogwe na ndomenya nyenje stogre ni haga food poisoning oto koronda yaku iragia na thina muno nyenje icio nyenje cia kawaida heagwo ndaiga kwa no futhi nyenje itakuwa gati nyenje aniki kiu nyenje ya kawaida ngiria dawa ifatie kwe ona gukiri kundu andu matoire mahete dawa riu kinya moiga ici itingithira guku uguo itithiraga tio tore tucihe dawa that's the thing tio tuigaranagia nacio guku so futhi kwe nyenje cia kawaida no ho nyenje cia kumonita tondu gitu gwatwa nyenje ciho no menyeje mehoma nene mobokaga hau ona mungimahe dawa matigwa dawa ni nywe thina wa ndamu ni ndaibire ikiri ati ni ciuka ku monitor uria murari kaiguaga uria murenda gwika igathikiriria ikaheana information icio na toro uguo ni kuri ngi ihuthika ita cia kawaida ngi makimangi manene he mangi tigo magitoma kiro mangi manene meririire indo cia cio kira kuhutu kuwa tare kindu kinene gia kate na itithiaga nginya murumo wayo yo bata ndege cia guthie kata manene minutes ona ikimugiaga nyumba eni ona ngari no urugamirie bara umirugamia yume citire cingira kathao kana ni cingirire ngari-ini ikugire ngari-ini kariu na ni hingete ici cio ningira ku ako hengi gia muni ongi na nyenje yo kuga nyenje yo thia kumigutha komboka igoka hari uri kihuruta kingi giukaga kingi kinene gikihana ki maitho makimaro ikara uguo okirwo kiingirire ku we ukiona ruthingo-ini na waraga kihuko na iki kimwe no yu kana nitakiria cihotu uguo kihuruta kiu na bobo iho nene one ikinya mwisho cio the nene they are not common and anytime you see them there's a problem. Oh my god. So like tugire twarie maundu maya na nacio ndio ile tuona gicagi ni tata tigicagi cironeka nginya tauni yoga nginya tauni sio gufuata twafuatirwo gukiri mundu twahana kire kuma Australia aje aramaka muno me Australia ko ni gutheru muno no nyenje ire yera rungu rwa gitanda no igwo niko tiriko rungu rwa gitanda ciurite uguo na ni gutheru muno in fact nyenje ari kigumya ciana yo fitiuka ni giko ciena meaning
na nĩgua mũndũ akĩone andũ ngĩra nĩ meciragĩria cinyenje higĩtwo ta cia gũtũmwo ona ngi cigũka ngi no igongo cia gatigana naguo na ngi ici rĩ cia gũtũmwo na bũrũri gĩkenda ũmenye wega kũndũ guothe kwanoka no ĩke research kũndũ guothe kwanoka njũkĩ kũndũ kũu nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa thakame njũkĩ no koraga either ng'ombe njũkĩ ici ciathiĩ ng'ombe nĩ yakua o nĩ gwakua ngũkũ kana nĩ gwakua mbũri kana hena mũndũ wagĩa mũtino wa thakame na kũngĩkorwo hena mũndũ mũritũ age kũhoya kana gũgaciarwo nĩ konjaga tondũ ciũkaga kũmonita kũndũ kũu na ciũkaga cina agenda ũguo nĩguo ciatũraga gwitũ njũkĩ itathiraga na cioka no nginya ng'ombe ĩngĩakuire ciokaga no nginya ng'ombe ĩngĩakuire no nĩ tondũ kwĩ maũndũ maya makomeho so nĩkĩo tũbatiĩ kũkanja ndũkana assume regana maũndũ maya kaba hoyage ona korwo ndiuma ya gũtũmwo ona korwo yuma ya kawaida no nĩ wahoya bukire rĩ uge atĩ ndũkũhoya ngoma take advantage ya ũndũ ũcio koguo nĩ tuona nĩ hũthĩka nginya kĩrĩa nginya kageko kahũthĩkaga mũno kũmonita kageko ikageko nĩ gatu kaworo keko gaka kagarugini keo kana kĩrĩa gĩkũyũ kĩega no tũrĩ nĩ producer kĩrĩa kĩega mũno tũndĩrakora no ndĩrakaririkana kĩrĩa ririkana mũno nĩ bat aicio bũrũri kĩrĩ ho ndĩragoka hau huhua kĩrĩ cio mũno he brother okire tũmũhoere kĩndũ 2 or 3 weeks ago anjĩra we mwenyewe agĩtukanĩrwo na kĩhara guokaga huhu ĩgatũra nginya barabara nginya nyũmba ĩgatũra mumaga thutha ũguo huhu ĩgatũra thiaga ũguo no menya huhu tugane njũru mũno tondũ to monitaga but still haga meciria maku nĩkĩo nginya andũ arĩa manakorwo nĩ huhu ta ithuĩ nyũmba ciũkaga mũtũ-inĩ mũno igua ha mũtũ-inĩ ciendaga mũtũ mũno na toro ũguo huhu ũrĩa ciĩkaga cinyitaga no gĩtire maitho koguo ci blindanaga your vision siko blokaga kĩoneki gĩaku kuma hau no cituragwo maũndũ marĩa gwĩkaga nĩ tondũ huhu ĩyo so imonitaga maũndũ macio mũthenya rĩrĩa he ũguo koguo no wega ku understand ĩkorwo ona huhu kanja ateikara kwĩ huhu ĩngĩũka tu ĩmwe tu nene kanini ugatege thithi muno saramada ni kahana jagathi kahana jagathi kahana jagathi kahana jagathi tutuige muno ruko icio nĩ ciuka ko hena indo icio na muno ũngĩtwĩria indo icio ciukaga nĩ reptiles by the way reptiles nĩ ciutumagwo muno nĩ ciutumagwo kũmonitor reptiles nĩ ciutumagwo kũmonitor haya tuma hau number 3 non-living things utarathi number 3 rĩ henya mwĩngĩ nayo nyonete twĩkĩte common ihana rĩrĩ ihana ikona tumoko tuhana uguo tote ndege komenya meciria-inĩ ka takatara scorpion nita scorpion gakamba kana uruga tandũ he mũtumia ũtoragia nake wera ũkoretwo nĩ gakarambu gaka kĩrĩa rĩu ti gakarambu menya nĩ harĩ series ya tũnyamũ tũngĩ tũhana ũguo hega scorpion hena kangĩ no ndirikanie na nĩ kũrĩ spider cihũthĩkaga ũguo ma spider ma manene andũ mahũthĩkaga hega nĩ mũnjĩrĩa gũgũtũmĩra ĩgetagwo atĩa na twĩkĩte common mũno kũndũ kũingĩ thaa ici ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ndakwĩrire mekire atĩ mekire ũhiki magĩgakora mbahaca-inĩ gaka nĩragona ĩgetagwo atĩa ngai wa matu-inĩ gaka ĩgetagwo atĩa kau rĩu kau rĩkana tũgũteithio nĩ kĩrĩa rũmĩre producer nĩ agũgekĩra hau mone producer nĩ gũtwĩra wona kanyamũ gaka rĩu menye we kegwĩregeretwo atĩa tondũ ndakwa thaa ici gatuĩkĩte common mũno he mũndũ ũngĩũra bado ũrandũmĩire anjĩe nĩ ĩrega gũkona rĩu atĩ kang'aurũ rĩtwa rĩho producer nĩ gũtwĩra hau producer ke atũmĩrwo producer ageke research ege research amenye nĩ gatũ gau thank you Susan Chege nĩ ho gũkaga nĩko ndinagweta no ũgweta indo nyingĩ mũno andĩkania ndagakũgweta mbĩa nĩkĩ oi mwathani citamarĩtie andũ reke ngwĩre kwawe he ingĩ ikoragwo ũũ nĩ ũraingata we igana ĩndĩ gũkĩire hetũkagĩra nginya harĩa ũrĩ nĩ makageo tugire terebarothi mbĩa cia kawaida wacihe ndawa nĩ gũkwĩkuaga ke njokere rĩngĩ mbĩa nomo ĩtandũ kwĩ mbĩa nomo
wake nyugo no nderete ya kawaida ono ngimihe ndawa ndikuaga kwaja umeheaga guthekagira utuko igathekaga haria no mbe ane njuru muno tondu imonitaga nigetha aikohe mbeca igukaga ikahinga irehaga thina na toroguo ni activitaga kirumi gia tiri muno kuko kona issue cia gucenio cia migunda kona issue cia maundu irumi ciothe cia tiri cia activitagwo ni mbea so ongiaga gukorwo kewera ndu ucio na ndaugetwo wega muno nginya thigiriri nginya thigiriri ni ga scorpion ni scorpion ni ga scorpion kangauroi gweci niko kangauru niko kangauru kangauru kahe mundu kwandikite uguo kangauru kiria ni une kumenyaga ni kangauru ni tuotoro maginya Israeli kore wero-ini na mariko mugite twakinyagiriria ginya tungauru scorpions next kao monitha ici othire taoni karuma ko nyumba na igwo citheru we so kogo icio ni huthiga kumonitor na nikituga hindi urahoya no igundikira monitoring spirit kindu giothe murabanga na ciana kana mathomo ma ciana ciaku icio citikuhuthika tuhuthira ni indo cia those are animals reptiles but ni kuri non living beings ni ici ni cio njuru muno baruthi tondu kindu kia mbere kihuthika kumonitor ni guo ni guo tondu no thio gure guo na gwire we ndumioi baruthi ndanari haha tu haha nawe show ngihara rugano rwakwa nie ndanaitwo ni guo ndagora nguo ngaitwo ni nguo ni ndana thigwe kada ifarasi na nguo roho ngeka njiguithia ruta nguo na rukana mikire ringi koi nguo tha ici ndekeria rita rimwe na ndiekeraga nginya umuthi ni he nguo ndarehirwo na my mom ndimoni na ndiariganirwo ngekera ngiumwo kiruta that's it so anytime ngerehirwo nguo ni ndang'ang'anaga muno gwikira nguo yo ni kuririkana ndarumirwo ni frogiti nguo ciothe cia mukristiano he nguo ikoragwo ci marked taru faruthi mukristo ndangikira nguo ina skeleton haha skeleton kiure nige utuma amonitwo because of that skeleton he nguo cikiragwo ni ma satanists magithia assignment na magithia mission kana makiruta sacrifice he mwiri tu aturire atiriri we angendire kuraga andu na ndangihota kuingira ngari-ini ahuthugira mundu uri wi ngari-ini kurigana na nguo iria akirite so koguo ni ngiahuthirirwo kuraga mundu na we tiwe none tandwa nguo iria we wikirite ihuthike na nikithini wa Biblia nguo cia na category kuri na nguo cia thamaki kuri na nguo cia andu badigwa kuri na nguo cia tumumu kuri na nguo cia maraya nguo ni category koguo nguo ni cia gayanitio ona umuthi nguo ni ile meaning Frothi umuthi uyu no thie swimming wikire nguo ya swimming no ndugioka na studio true nguo ithagoka na na nguo yo ni ya handu na nikiona ko hau ngethi na uguthikirite to kurigone taru ngethi swimming yo ri to baruthi to ko jogo una ushaba so nikiona swimming ne wekirite yo that's it we know ushaba that habu hujia nikiridia kira andu ati mathire swimo ati baba ndakiriona ati wadada mekirite to twaginya uo ati akirika mwande heku tekinya kimunyukia tando magithitio na mifuto so he nguo ngikira nguo icio umonitwo that's it that nguo ya hando taru ono ngenda baruthi he nguo cia toro nguo cia toro ndugioka nacio uci nao na noguo niguo kuhana o nguo ci hando hacio o nguo ci hando hacio ona kwa ngoma ni kuri nguo mahuthagira he nguo ngikira urwarage true kangwetio he hindi tuli haha na brother yako nake gweta na kiuga atiri akiuga he kundu arutaga wira kambuni ici cia hindi na mathondekaga tari na matana thondeka tari iria cia thondekwo itanendio maracia bagagoka niwe munene wao akamba kaingira kundu kuria agacurutira magongona akarutira mwena wa left tari aramana ruta kire ni mwe niguo ciekagwo mwena wa left tari ati ataugite ciendio stingiendio nginya hindi arigwo niguo ngai ni cietikiria ni ciendio na thondekaga ya mwena wa left Friends ni tutoke kura tari ona gesirika nike twekere ira tutene tukoimba masa dika konye kwa corona ira tumukagura kona ando mobile masa mukera gwati ino yare ya ira tuiciari te kwaja cia mitumba kwaja toto niko jogu to joka te isi sira cia mundu muguo
So go already no go understand guo ni hothikaga koguo guo irio rekira no go understand guo icio ri ihana atia ndugekire guo uguo na ni kengwire na ngothekie o mothe ndehetia ngore guo na ndicihoyagira ngira mothe ndatangatha guo ici ni ndathime in Jesus name aikoni kuregerio magongona to nduramenya umenye kinya kundu kungi tugura guo andu ane magongona andora tutikura guo maroka kumaruta ruci ona kungi matihitha endi ona andu ingi mendagiria njega ri kiria magongona na nduraga guthii kugura na ni mekire magongona mao ogwika ate megegia magongona nĩguo Kristiano tihoyaga nikio no wahota wekera nguo nginya wekera nguo kaigua nginya ndukuhoya urahoya go tuku ndugihoya ringi nini kwaje tokigura ici cia ukoma no gokahoera biu tafadhali cia ukoma ta no ciikire ukamena muthuri kaigua nduramwenda na ni nguo kwaje icio no irutirwo magongona manene waciikira ri ngari go muthuri ucio kire niki so tindo ciothe tataru muhunyo gukwira tuma nake ri akona turikari nake twara tuteithie muritu ucio ni satanisti ukijira nginya kwi beats na cio ci haha nyamu icio rekiriguire ciikiritwo mundire mundu thari nacio yes na kageka ha kuguru-ini yes ara icio ni atini ahuthagira nginya kuria no ni ndirakira faro to dik mukinde deliverance ndamuka deliverance ri ni agatohe maundu macio mothe na ndirabanga muthenya gwika deliverance uruthi gwite uke tadu hau ruigi citi ate nimetoka Mombasa acha sio ni serious yo ni serious no thake mundu ngore no weitirwo to ni iria serious hau so koguo bũrũri rĩrĩa ũkuonia atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa nani living thing nĩ kĩhũthagĩrwo nguo nĩ wega kũmenyera nguo afu nĩ kũhũthagĩrwo millers ici icio nĩ gũkorwo na demonic millers cia kũmonita tarĩu ũyũ ngwĩragwo atĩ ena gacicio nĩ ta ga plastic ona gĩkagũithia thĩ gatingĩkua kau nĩ kwamonitaga mũndũ wothe arenda nako bũrũri tondũ nĩ ngamũrarehe nginya gĩcicio gĩkĩ nĩ ngakĩhũra mbica okorwo ndũgakorwo ũkinyĩte ngwĩra nĩ kũgaka na nĩ tũgoka nacio haha na tũmonie bisa gacicio kau tandå rahå gacicio kau kåmonita andå nako ona ndå wothe arenda aretie gĩcicio-inĩ kĩu so nĩ kũrĩ icicio na ndakå rä hĩndĩ twahoire ndanda ũmwe na nĩ rutĩte testimony nginya station imwe haha by the way na akiuga atĩ o mamonitaga nginya makanitha na icicio makarora kanitha ũyũ rĩ nĩ hau ina weakness marongera gĩcicio-inĩ na niko he hĩndĩ mwe twahoire twĩ kanitha-inĩ tukiuga we break those demonic mirrors hĩndĩ ya twabreakire demonic mirrors icio mũndũ ũcio tũhũrire thimũ aitũra mũtikanjũrage tafadhali ahera tondũ nĩ kũrĩ demonic mirrors wĩra wacio nĩ kũmonita andũ they are demonic mirrors cia kũmonita andũ ona no kũigua cicio hau thutha wanyu gacicio tu kaigua nyũmba-inĩ yaku barũthi na nĩ kwa kũmonitaga o gacicio tu makũiga gacicio rĩ kũigua evil pots nĩ kũrĩ tũnyũngũ twa ngoma demonic pots koje ici nĩ njũru mũno demonic pots tarĩu ũyũ akĩna kanyũngũ already na kau nĩ kwahũthagĩra nĩ kũruta magongona ndũrĩ wona nginya kũndũ gũthikĩtwo kanyũngũ cigĩthikagwo nyũngũ twanagĩkora nyũngũ kaigua nyũngũ ĩthikĩtwo nginya ĩna thakame ya mũndũ thakame nginya fresh that's it so nĩ mahũthagĩra nginya stars na nĩ ngwenda huti wega mũno njata no ihũthĩke kũmonita na ndĩratarie tondũ ndĩrarutana nginya horo wa warfare zoom ndethirie Friday wĩngĩ zoom kũrutana warfare tondũ ũmenye barũthi ũmũthĩ kĩndũ gĩothe waria kĩrĩnjĩcaga tĩri-inĩ gĩkĩrĩnjĩca njata mweri na riũa na nĩkĩo tũcũgĩre atĩrĩrĩ ndeta riũa na njata ndeta igũrũ na thĩ cituĩke mũira against you so koguo thĩ kana tĩri kana riũa no irute wĩira against you no irute wĩira against you koguo mũthĩ no kohe mũndũ haya tũrũngĩthoma Debora hĩndĩ marwaga mbara rĩ mandĩko mugĩte njata nĩcio cia mũhotanĩire na nĩ ndaririe haha ngiuga andũ arĩa mathomaga njata kĩrĩa gĩothe waria makĩrĩnjĩcaga njata-inĩ no marore njata mone barũthi kĩrĩa arabanga gwĩka next week to mahũthagĩra stars na nĩkĩo nĩ kũrĩ andũ mathomaga njata tondũ njata nĩ kũrĩ information ciandĩka kũu nĩ kũrĩ information ciandĩkaga mweri-inĩ na riũa-inĩ so na nĩkĩo nĩ mathomaga kũndũ kũu so angĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũhoi no kũrĩ information iyo kĩoyo na ĩkĩhũthĩka kũ divert your life because they are monitoring spirit cihũthĩkaga from stars tondũ ũguo bũrũthi kĩndũ gĩkĩ kĩhũthĩkaga they are footprints nginya makinya yes njiguaga
niko igwa jiguaga baada ndandikana he mundu tweri wa gwitu kwi andu marora haria wakinya makoya tiri icio kinya riaku yes kuma hau makanjia kumonitor through kinya riu gukire ndu mendaga haria tu wakinya they monitor you through those yes ona kiru gikihuthikaga ndikigwa gukana kiru atunyirwo nigetha akue atunyirwo kiruru na from there agwire gitini agethi guikarira na agikua to ne kiruru nikuri hato githirigwa wacha imahothe hato komoka nikuri hato si uthikaga there are those cards na Christ boss si uthikaga in monitoring nikuri to images na hani gore mundu nyite free nikuri to images tuguragwo na ni twega muno na tituru na hindi mutwathite nyumba ya mundu fulani nige twathite kuhoya na ginya TV yake nderutaga wira egayanagia na nuthu oguo no hari na kajirafu kare kamucongo kare hare screen-ini ngithie ndingira ku ngigwa nderwo mwire FT kare kamucongo kare hau ndimwire FT kamucongo kau hau oguo FT screen igacoka namo indo iria maigwa igithie ku igithie kamucongo kau niko kahuthika ku monitor na nigwenda unyite wega muno ni ta ndo ginya tuciitaga tenya muci nigwa ndo maciendete ndori ndikura he mwana ndahoire wanyu gwa thakame ni ndori hindi ndori yo yatinanirio guo yaitirie thakame ha kari ubaki South ri ndagithire kwi dada wahea ndori yake irio yari aganega pupu ndori kare nega pupu ha kari ubaki South ni thiete gukora mundu urahe ndori irio nega pupu so no menye movies cia Nigeria ri ni tuhe ya example njega ya ndocio makire na ndori ati wakora mundu muthuru yake akoragwe ndori ona omenya ndori no kona ndori magerute wega muno na nikutuga kindu githe kinyumba gya kwafute ukihoera ndori ni ya kawaida no the spirit gigoka nigetha ikomonitare kingira ndori niyo so kire komonitaga kuma ndori niyo gere thikagiririo uri urabanga kuma ndori niyo ne ndori yako ya kawaida ti ina ungoma no yaingirwo bikiroho na gukiri ginya twana tutakomaga tutai na ndori yo tekinya gikomereria ri no gakumire na ndori yani gathie televo ate ginya gakome no kaigire ndori haha nigetha gakomeke na ndori yo that's a level niki they are those monitoring spirit si hotiga ginya ndori icio kumonitor ndo na ni njuru muno na ni monitoraga ciana watakona ginya kana kagurirwo kindori kiu no thie in fact ona ndo me haha ungigogo origin ya ndori wahatokomaga muno origin na ntundo ka hatucothererie si ciothe njega no ko wena umehoere nikahuthike ndino gatike itaro nikigoragwo iguo the ndori ilivugia rafiki yangu jicho please explain to us why mtu akiingia kwa duka zingine mtu anaanza kama kuchomeka ni takire duka ciothe kire duka cia magogona gukire haunted houses nyumba cina magogona wingira kuwa menya ki front ni gwenda huti undu ucio haha undu ucio kindu gia kana kihuthikaga ku monitor their dreams number 4 ni dreams kindu ki monitoring spirit ihuthikaga ni ihuthiraga dreams ku monitor iroto kindu kia mbere ungikomwo nawe ni kiroho kiuru you be monitored tando rede he kindu ciekera thiini waku so ungia kuhoya the sexual dreams ni ihuthikaga thiini wa monitoring tando rede no make what they call sex covenant na gutiri kindu kihinya in the word of the spirit like sex covenant whether it is physical or spiritual na nikionaga ginya ndora matumagwo minded magikoma kome na mundu now they can kill you tando rede no igira thiini wa sex covenant no many thiini wa sex covenant what is what called a sex altar nega thiini wa sex altar now that any covenant ni aragia no toro guo menye mandiko mugite wakoma na mundu kana mumaraya mutuka kindu kimwe so mutuka kindu kimwe maraho mothe ma mundu uria maundu mothe mara muhinyagiriria mutukaga kindu kimwe koguo hingoraga na ndo kanje kuhinyiririo ni kiundu kiu so no nikio koraga ginya muthenya wa muthi gutire kindu kiuru ta gukorwo hena spirits in incubus na succubus maraho maroko ukoma nawe utuko tando kiria mekaga the monitor you through that no ngiona ni ona le matuthikiria hena iroto icio urarota nacio just rebuke those dreams lega nacio nigetha ki tando ciugo kikome nawe ni kwanje kumonitor na metugire mundu no atumwe physical akome nawe taya tukionire haha maroga mundu yugaga ati ni kwenda mundu fulani mundu ni mundu mutume ungikoma nake wathirira hau ukwanje kumonitor hau
Pio tafadhali. Na ti mundu uthi urakwanira kwenda uri ngerega nake gitanda. Ndagakorwo mundu ucio ni gutumwo tumitwo. To ndikwenda kwaria hora mundu. No ngurikana he muri twikire deliverance. Etura he ahunjieri. He ahunjieri. He ahunjieri. Na ahunjieri ni matumiru iretu. Ya pot. Na magikoma naga. Mathirire hau. To mwacio ni gukwirana ya. No ti haha ndingeri haha. Mahingicirwo ni iretu. Makomire nao magithira hau. From ici kungituma mwiretu ukumite kwa ngoma. Omothi ngoma nake ni uguo. Mundu ucio nohota kuninwo. Kiroho giaku no tungata waku no wanyitwo. So eating in dreams ni tuma mundu amonitwo. Na ti kuria ciothe. Irio na foso na irio na rio gaito ni hothira kumonita. Kira kiu kege being pursued kiroto. Ungirota he gutengerio ratengerio muno. Gutengerio konanagia there are those monitoring spirit they know to icio ndenda hutie ta ithano cionanagia kana ithathatu cionagia nira monitwo kiu kingi ni ungiona ngui ige gutengeria kirota ngui ra gutongeria there is a monitoring spirit, cancel that one. Ungirota na nyoka muno there is a monitoring spirit. Ogeje kota na nyoka muno ungirota ureka hiki na ndona ure murahikania nake there is a monitoring spirit. Ndofati kurota ugiko hiki na ndona mundu murahikania nake there is a monitoring spirit. Ungirota na cobwebs or webs, yes, nails, there is a monitoring spirit. Regana no docio. Ogirota ukaigua nginya he mundu rakuhutia kana utagiwe he mundu rakuhutia na hatokiroto kwi mundu nginya ikaraga mucio guo nyumba kaigua guo kaigua nginya nitawahutio. There is a monitoring spirit. Nego kaisio bad signs. Odo cio ogirota nightmares nyingi. Sio nagia there is a monitoring spirit. Nightmares nyingi. Isi nightmares isi nyingi sio kaga. Sio nagia there is a monitoring spirit. Nikyo there are those nightmares. Sio nagia there is a monitoring spirit. Oge miscarry in a dream. There is a monitoring spirit. Then ogiroto kiejo kana ogikiro marks. Then kiroko gokira ogakora gwandu wi mweje kana wina those marks. There is a monitoring spirit. Na those marks to ginya sikiro thini wa kiroto no wikiro ginya physical. He mundu tonagia nake anjiri athire barabara nigetha arwari araigwa ringo tari mwena uyu kuma hora paralysis mwena umwe. I know mundu joy muno aigwa ringo tari nda kuma huda yake akianjia kuiba na nikigwa tari ringo. So ni kuri those marks from the ndugira ha kuri andu mathia ginya barabara gutirie mbura na akigwa ni anjia kurirwo akigwa ginya ni atatirwo. Sometimes there are those monitoring. In fact, ogethie ko handu hatari muti umirwo ni nyoni ni huthika kumonitor just like that wamirwo guo ko ufati ukana gukaja those monitoring this utangathe nao kindu giki ni giathira. So niguo ciikaga. Then mundu wothe wikirite tattoo ni amonitagwo nkejokere haha ndorete kamera producer ni nabe ni camera one so camera one Alfred nyona hena tattoo Titi, hemurata wako weta tuti. Kabega ni Alfred. Oka hande gumuri gane we. Ino hemurata wako nyona hena tattoo. Ni tukora kana Alfred tuka akoro tu na kana ni monitor. Tugire gukwenda tutukuga ni guthi kwa ngoma. Let's agree that kwa ndo mekirete tattoo mbere na makihonoka. But kire sikaga ri ni tumago monitor. Ni tandu tuga ngoma ndikui. Tondu bũrũri ngwenda gũka kanitha ndandora ri wakinya ndandora coka riri ni umenya ndakinya tondu that's a landmark kiu ni kindu gitagicenjia kuo kiria ndaimono ciikaga ri iroraga kindu kiria gitaracenjia thiini waku na nikio tuonaga ungi ke tuhuthire kiugo giki ungikorwo heagwo ciana na CS ni ubati warike kuheo mwana uthi hoero kanitha-ini kenjokere ringi ungikorwo heagwo ciana na CS kana ni wikite operation nyingi ni ubati thiu kanitha-ini hoero because that mark ni huthika guko monitor that wood. So gogo na nikio na kwa ndo mahirwo ciana na wood kana make operation matihonaga ikaragaga magathi thiftari because ni huthika ko monitor gogo ni ubati uthie nigethe hoero itige kuhuthika ko monitor ta no yo ko monitor muturiro waku fiu okora mondo mako mara higisa ntando that wood so that demonic wood or that demonic mark na nikio goma ngenda ko monitor farothi no turonaga accident okagia tu na mark wekero mark tando goma kia sidaga ni mark ririkana thini wa Biblia there are two marks. There is godly mark, there is a demonic mark. Ina thini witu ri Holy Spirit ni atumakite but no daimono ni makaga andu
na niko kinya mundu we na daimono thino Mark chapter number 5 kiria kana gwitemanga muno to daimono nicio ciendaga witemange Ngai ndenda thakame. In fact na fia bari nio metemangaga Ngai ndenda gutindio gitemanga. So sometimes there are those demonic marks ando mekeragwo no gwitemanga koro witemangirio go those demonic marks yekeragwo no koro ntando wa mark icio he hando tangikinya. So I kono wikaga operation muno na itihonaga igasturagwo kuhona ufatie a special prayer tando ni uhata ukorwo hindi we urasturagwo tando icio ni maki kabisa na nejiraga ndo wega muno koguo eko ane cooperation na ndo ndio hoerwo tu kio tigitu kana ndo cio aiko na tattoo reki hoerwo tattoo eo ta no hotheke ku monitor we koroge kama hondo na tikwenda ni ku monitor ra monitor tando wa that tattoo ni ndoru muno ndo cio ngi hothekaga ku monitor andu their evil sacrifices and demonic altars in your area. Aiko kuri ore kwena sacrifices ira ruto na kuna those demonic altars ira izaitwo those demonic altars no itume waje kumonitwo. For example, friend ko studio ku haha rafu ha farafara gari igwage ha farafara ini ando makoragwo ngoma hothagira that one as an altar ya kumonitor that area na nikyo ikoro area fulani gari ni igwa muno kana ando ni moragagwo muno taru hende to hoire takataka cia ndadora muno na ndehoyaga muno nginya safety ku gwako kindu kingi nigethi huthikaga kiria tondu ni kundu ku andu moragwo mathia magatio kundu ku andu maruta ndacia na igatio kundu ku. So ne tando those ciana kiugo gukarizo demonic altars kogo daimono ikenda kwa attack makanitha madadora kana kwa attack makanitha ma area they may use that altar dump site tugana kundu guothe kwena giko ngoma ni kwendete. There is a demon called demon Orion ne daimono yendete giko muno kabisa na iko ginya kurikara broti he giko kingi muno he daimono sida ko monitor giko. In fact modo the nene kionaga modo daimono juri gekira modo kana ngimuhinyiria ndetha baga to daimono ciendete giko muno nike tando ni ciendaga si na nikiona nginya ma satanist ala no jire faruthi turi tuto hingicaga ndo tukwa twitharu muno we tunyua thakame ya giko turi nginya indo buthu tunyua nginya nigetha to maintain that level tuikara nginya indo buthu koguo ndo ego menya tiri ndigwitikira maundu maya koguo really hindi urahoya cancel those altars. Ungigwa na ibani yakua na nigusokera haha aro thigirikia ngusokera haha tondu rugo ndina producer that yes second ikomi ni frodi goma ige ko attack iremo na imenya haria niho wigete ke gujo gerekano gutigikane ko gujo gerekano haria wina tirazo ne faraini goma menye gereti farodi na wira uyo karema no hari go mundu hau faraini nigetha hau ri hari go farafara-ini ri hari izo a demonic altar tando wa sacrifice you aruto. Now demons will be monitoring you kuma ha farafara tando tungekuhereria hari ori tao ni retigira we mwaki so siri ko monitaga kuma ha kwira mundu kona nikyo ginya kuria wikaraga broti ko gikome kora kuo muno menya ngoma renda ko raise altars nigetha monitage andu reme ku broti ndukage kuhoera andu acio muriganĩtie nao hoyagira ginya kumuriganĩtie nao hoyagira ginya farafara nigetha monitoring ciothe citigoke no menye tuna hinya na wathani. So icio cio njira ihuthikaga hai rukirio ni riri papa cia monitoring spirit niki ni hongathi na mbere wengi. Okay, togutia mwathani togucokeria ngatho tondu muthamaki we no twendete no twiciragia we no gikeno gitu we no muhoko gitu baba mwathani tungire kutiga niwe tungire ko mwathani tiga no tuhotanagira andu ya muthamaki ni makuiguite agi muthamaki onagena maroho marama monita nyumba-ini cio mawira-ini mao. I command and I silence all monitoring spirit in the name of Jesus Christ. Ndandikira ciana cio athuri ao mawira mao matigotwika monitored again in Jesus mighty name. Matigotwika monitored again. Ndaria ruirigo rwa mwaki, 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 ndaria ruirigo rwa mwaki na ndandikire wega waku, ndandikire hotu waku mwathani. Aya matikuhotwo, aya ni mekuona mawira, aya ni mahona Jehova, aya ni maririkanwo nyumba cio ni ciaririkanwo mwathani. Ndandikire indo ciothe cia kwihanire thiini wa nyumba ndatangatha ciothe ni ciakua in the name of Jesus Christ. Kane ndino ho mwathani kane indo iratumagwo nigetha muthamaki tumike kumonita miturire yao ndandikire ni ndacicina na mwaki waku, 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 ni
ndacicina Jehova ndandikele wega waku ndatangatha hotu waku nyumba cia andu ni kurugama miako yakwamire mothe ndandikele miako yo ni gwakwo miako yo ni guthira broti muthamaki yakwamire ni ndacihorithia in the name of Jesus Christ mothe ni aya menda kugura igikwama ndatangatha ni mekona mbeca cia kurikiriria tumuthamaki no heanaga aya muthamaki mabangite gwaka mothe ni matikuremerwo tumuthamaki ni wikaga aya matwite na masira ndani na masira macio mothe ndaria ruirigo rwaku ndaria hotu waku ndaria magania maku aya no mahotanira aya no maririkana aya matikuhinyirika ringi rugama hamwe nao Jehova aria maigua nginya ndu igithithio no mbere yao ndacirega mothe ndakiria maraho mothe maramonita miturire yao na maundu mao no mahotanira na no maririkana thiini wa Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen amen amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ waku we ũratũrũmĩrĩra ĩni thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mbere ngũgũtĩkĩria rĩu nĩgetha ũrute ũbaringi yaku kamũira tũthiĩte ikereka rĩa kerĩ na ũkũhũthĩra namba ĩyo hau screen-inĩ yaku ĩrĩa nĩyo 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra kuruta offering yaku iri hau thĩinĩ wa screen yaku. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa county 47 na rĩu kwanja rĩu gũtirĩ handũ mataraingĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ magemia thĩinĩ mwaka ũcio waku ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria mwaka waku makaũheriri ugatigirira no wathakara floor yaku compound yaku stairs ciaku corridor na faranda ona kure iguru flat roof ka make sure maundu macio mothe ni marore na towe uraka mucie waku ne ginyagia we uraka apartment we uraka flat we uraka shukuru we uraka petrol station we uraka kiganda thibitari fegi Geretho police station idumia kwayo the ni fataraga kidogo gĩgwĩtwo Terrazzo ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo nĩ cio Express Terrazzo Center na kumwe gwa kũrĩa manaruta wĩra nĩguo ndĩrenda producer akuonie nigetha ũgakĩona ũrĩa Terrazzo ĩhana rĩngĩ matiũĩ Terrazzo nĩ ndũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩmĩona hau screen-inĩ ũcio nĩ gwĩra ũrĩa marutaga makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis watuke Kamakis watuke RFH Hospital hau mbere nĩ ũkuona signboard cia ũthaka na nduka ya werorete na barabara rĩu ũngĩkĩenda gũkorwo magĩkũrutĩra wĩra no macerere ho na gĩkorwo wĩ kũraya ndũ mahũrĩre thimũ makoragwo nginya WhatsApp 0798333000 0798333000 mwaka ũcio waku no korwo ndũĩ nĩ ũrabatara Terrazzo no hi mwaka ũcio waku nĩ ũrabatara koguo andũ arĩa othe maraka apartments cia gũkomborithia andũ arĩa maraka nyũmba cia kwendia andũ maraka flat cia gũkomborithia kuma ground floor nginya floor yoko nĩ ya kana kana ya mũgwanja ngĩrwo stairs icio ciothe ibatarĩ gwĩkĩrwo Terrazzo na kũrĩa igũrũ na gũkũ balcony-inĩ ũhoro ũcio rĩu ũkũrutĩrwo nĩ Express Terrazzo Center. Hĩndĩ ĩno ya kirithimathi transport nĩ free koguo delivery ciothe cia Terrazzo kũrĩa tũrathiĩ gũita nĩgetha twĩke installation delivery ciothe ndũgũkorwo ũkĩrĩhio transport ĩgũkorwo ĩrĩ free nĩ ũndũ wa mahinda maya ma thigũkũ ya Christmas. Ta imagine transport ĩrĩ free na wakĩhũra namba ya 0798333000 nĩnjĩ mũkwaranĩria. Safe box nacio nĩ ithandũkũ rĩho rĩa kũiga documents kũrĩ maigaga mbeca andũ arĩa makoragwo na licensed firearms ĩigagwo thĩinĩ wa safe box no rĩu rĩ no korwo wĩna title na no andũ ũngĩende ĩtuĩke atĩ nĩ kũheha kana ĩiywo kana ĩhĩe kana ĩtuĩke damaged nĩ indo ta mbĩa na ndũ rĩu nĩ ũndũ wa kũ-avoid maũndũ macio mothe nĩ twendagia safe box na nĩcio cigagwo indo ici. Safe box ĩno ĩna cabi igĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo digital lock nĩyo password na nĩ ya cuma still koguo nĩ nyamũ very secure na safe box ici ciina sizes tofauti na nĩ twĩkaga delivery na size icio rĩ nĩ kuma 46 kgs 50 60 65 70 80 100 and 120 icio ciothe irĩ kuo rĩu nĩ wega kũhũra thimũ ya screen-inĩ yaku ya 07980008 menye bei no menye ũrĩa ũngĩreherwo tondũ nĩ mekaga delivery. Ũhoro mwega nĩ atĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas offer ya menayo nĩ atĩ safe yo kũreherwo free nginya mũrango-inĩ wa gwaku koguo gũtiramakania we wĩkara account ĩrĩkũ safe yo gũkora nginya hau
undu ucio korwo uri mwega koguo 0798008008 na itanaikiria ni turi WhatsApp group iria tani ngorete he mundu kunjiriria hanjira baro thiri wanjikiria link ndi mucerere riu we urabatara kuingia thini wa WhatsApp group ino ngukuhe namba tariwa he all the WhatsApp group monie notification immediately twambiriria gutire hindi ukahetũkwo ni tabarira citu koguo iko ni kwenda kuingira thini wa WhatsApp group uka inbox ya 0798008008 uge wikirwo WhatsApp group ini yo na WhatsApp group yo nderagio muno kuri andu maboeka na WhatsApp group irario muno koguo WhatsApp group yo nderagio muno no admin ya postaga link hindi ciothe turaingira riera-ini koguo uka inbox ya 0798008008 wandike add me na ni utogo kwa thini wa group iyo na riu at least ugikorwo nduriheta tukaboneta barira citu ngikiria fiu nguri kendra the children's home tariki 13 mweri wa December that is next month immediately after Jamhuri Day mweri twerofu 13th tugakorwo Eroi Children's Home nikuo tugakorwo tugeneire ciana icio na koguo ni barothi wa Thayo TV family tugakorwo tugithie kou wira witu tugakorwo ari kuruga kuhura nguo ku interact na ciana na kumonia wendo mahinda-ini maya ma thigũkũ ungienda gukorwo wi umwe wari amego to support thini wa guthie ku no ende tukue kamutu no ende tukue tufefe no ende tukue mucere mutu wa ngano mutu wa ngima maguta ma kuria waru no ende tukue iria sanitary towels tissues detergents mathabuni indo icio ciothe o hamwe na mibango ya gutigirira igongona ni atuika successful na uto support kwa tukira 0718443333 0718443333 kiria giothe gutuma ni gikwamukirwo whether ni 500 1000 5000 10,000 kiria ukuigwa kwenda kurathima ciana icio mwaka uyu tanathiririkira ndi mundu ugaga atire ke nduta iri igongona mwaka uyu tanathira ni tondu mwaka uyu no wakorwo Ngai andathimite kana Ngai ni anjika wega mwaka uyu kana no gwingienda gucokeria Ngai ngatho naguo so no huthire 0718443333 namba ya Reverend Jokere oringi ni undu wa mundu ta wa Fabian ndu athia gukahora na mbere rathumirwo offering ni 0726 511 792 da kwandikira hau 0726 511 792 tobe tukiria nigetha tucokererie thutha wa kahinda gatari kuraya ndugetekere guthie kuraya gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farothi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa kũrĩkĩrĩria na rĩkereka rĩa mwanya mũno nĩ tondũ wa investors. Na baridi kwenda ũrĩkia mwaka ũyũ ũtagũrĩte gatĩri handũ, no ndigua ndakarĩte mũno atĩ rĩu haha tũrĩ ene Konza. No we mwaka ũthire mama fiu ũtarĩ Kenya mũngiuga ũgũrĩte Konza. You know, it's very sad. Tondũ ũmenya gũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria project ya 6. Kũrĩkĩrĩria project ya 6 nĩ kuga atĩrĩrĩ, that is 84 times 6. Thĩinĩ wa mburoti 504 iria twendia na Alfred, ndũrĩ ona kamwe. Very risky. Koguo niĩ nĩ ngwenda aikũrũmi haha ũmũthĩ kana kũmũritũ ũramũrithagwo mũndũ nĩkĩo ũtarĩ wago. Mbeca ciake iramũrithagwo na kagũre. Mbeca ciaku nĩ iramũrithagwo ndũkae kũgũra. Kana ũrathiĩ okera arata mwamera nĩ ũreciria kũgũra Konza kĩoneki gĩaku gĩgathirĩra hau. So niĩ nĩ ngwenda tũtigĩtie mburoti-inĩ tũtigũkwĩra citigarĩte cigana, we menya nĩ less than 10. No nĩ ũgwati mũno gũtuĩkĩte biũ na mũndũ wĩtwo Peres wa Georgia njokere namba ya Charity. Producer twĩkĩrĩe namba ya Charity hau screen-inĩ. O tũgĩthiaga na mbere na mũndũ ũngĩkwenda namba ya Charity hau ũguo. Koguo no ũtũme kĩrĩa Ngai agũkũhotithia tũgatwarĩra ciana icio, na no ũtũme nginya kĩndũ kĩnene. Bethĩ kũrĩ mũndũ ũtetĩkĩtie atĩ no aheana kĩndũ kĩnene, bethĩ heana kĩrĩa Ngai agũkũiguĩra. No ũngĩheana 50 it is still okay. Ngai nĩ agũkũrathima ũgĩka ũguo. Koguo namba ya Charity hau nĩ ya Farothi Studios. No ũmĩandĩke Charity number magetha mahote ku understand nĩ yake wekĩra ho screen nĩ producer. Tuma rĩrĩ ndukareke mwaka ũyũ ũthire ũtagũrĩte buroti. Tũtigĩtie buroti less than 10 na twarĩtie cia Konza tũganoga. Ndigwĩciria ici he mũndũ wĩ nja wa bũrũri ũtũĩ Konza nĩkĩ. Kenya no gũkorwo kwĩna andũ aingĩ matoĩ, no mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩigua ciĩgiĩ Konza na ndarĩ araigithia ta makanĩrehia. Tondũ Konza nĩ ĩracenjia ica ikuhĩ na mbei iria tũrĩkũgwetagĩra haha United or not. Tarĩu tuma project-inĩ ĩno no slikiri project iria ciugo cia 100 by 100 not 50 by 100 tũrĩkwendagĩria quarter acre. Koguo ici buroti ici tũrĩga less than 10 no cio itigarĩte cia 50 by 100 icio ingĩ igĩũkaga cia quarter acre 100 by 100 na no akorwo nĩ ũrendaga kũingĩra Konza. Rĩu tũgũteithia atĩa Alfred? Tũwasaidia aje? Kuna formula ya hizi plot zimebaki ama what do we do? Zile zingine mimi juu utamiss wakati tunauza moja na zikikuja ikiwa 100 by 100. What will you do? Wasalimia watu. Mjamboni, I'm happy to be here. It's a great day. God bless you. Sauti. Hii kitu inasikika? Umeongea pole pole. Okay, it's a blessing to be here. God bless you. Viewers, we are happy that you always with us.
Asanteni. Yes. So Konza is here. Na nataka producer uweke hizo video. Tumeuza project 6 na Alfred Konza. Nafikiri hata Maina tumeuza almost same projects kama 6. Na I think zake ni 5. Zake ni 5. Za Alfred ni 6. And what I know is out of these all projects tumeuza za Konza, kuna watu bado hawajaekelea Konza. I'm happy Regina David is part of wale wameinvest Konza. Unajua ni vibaya Regina David tukuone hapa wewe ndio mtu wa kwanza hapa tukiingia every life mpaka leo ndio kujua. Unajua huwezi assume Regina David so far huwezi muassume is a household item. She's now part of us. In fact, you're supposed to be called a diaspora representative wa Middle East. Because you are already part of us. Now I'm happy that ushaingia tayari kwanza. Wow. So congratulations Regina David. Na nataka nijue ni nani hapa wametoka GAF. Wametoka GAF na wangetaka kuingia katika huo mpango wa kununua Konza. Because I think hizo zimebaki kwa wale watu wa GAF wangetaka kuingia. Si mtu ongeleshe. Unajua some of these people maybe they are less, maybe hawajai kuwa na plan. Tunaweza wasaidia na plan ya kulipa. Yeah. Tunaweza wasaidia na sababu saa zingine hamuambiwi design yenu ya kulipa, because if you want 30,000 or 40,000 or 50,000 these are planners. Kuna vile unaweza jipanga na ujipate bado unalipa. Sababu unajua wengine wenu labda mnaogopa. There is always a plan. Saa zingine ni vizuri kujiongea. So Regina na timu yako waambie Konza ikiwapita, it's so sad that Konza ikupita na uko majuu kutafuta pesa. It is very risky. Na wewe kama uko diaspora, by the way, na haujawekeza hapa. You know, it is so sad. Ati Konza, we are now finishing our 6th project na bado haujaingia Konza. Watu wakicelebrate achievements na yale mambo yanafanyika Konza saa hizi, utakuwa wapi? Hautasema hatukukuambia. You are here. Yani umekuwa kitu watch kutoka wakati Konza haikuwa kitu. Yani we had nothing apart from ile nyumba inaonekananga main yenye ilianza. Na uko bado hapa wakati tunaonyeshana Riara University ikianza. Wachana na KIST University ilikuisha inaisha. Wachana na Open University imeisha tukiwa hapa. But tulianza kuonyeshana kama hakuna kitu ya kuonyeshana Konza. But now we are here. So kama uko hapa na hata usiongee na Alfred, please come to my inbox. Usiniogope. Kwa hizi zimebaki, I'll give you a very good plan. Bora uwe na deposit. Huko kwingine tutaongea. Na deposit ni 100k. Imagine. Yani urao onekendo ria bata no kure mone kwari. Na unajua Reverend vizuri waambia watu. Saa zingine hii nguvu ya kuanza inakuwa na msukumo mwingine mbaya sana. Yani before you start unashindwa sasa. Unajua fadhali uanze ukwame uchekelewe kuliko kushindwa kuanza. Hata mimi napenda mtu ambaye ana act by faith. That is it. So hiyo namba nimekuwekea hapo. Please, ili plots zimebaki less than 10, you have to be one of them. Sasa hata sicheki na wewe. Kwa nini nione kitu kizuri kinakupita alafu wewe umenyamaza tu? Na niko hapa. No, I cannot allow that. You must be part of tunaitanga Zion City Konza. Hata Alfred amesahau. Nimeshangaa unasema nini? Ndio tukaba kwa class. Yeah. But something very interesting, leo asubuhi nilikuwa nimepeleka one of our clients mwenye ananunua Konza 2. And she's interested, amenunua Konza. Ananunua Zion. She didn't believe the structures. Na unajua ilikuwa 2 years ago ama ni 3? Konza 2. 3 years ago. Haku believe. Right now Konza 2 mwinde amemwaga vikingi za stima mpaka karibu hapa. Yes. Unaenda unapata vikingi zimesimamishwa na shangazi zinaenda wapi? Zinaenda kwa plot ya Mwindi. Unajua sasa walikuwa wanangoja ifike hapo. Unaona watu wamekataa. Walikuwa wanangoja ifike hapo. Pale sasa bei kila mtu anaekelea kisu kwa meza. Jua utafika na mimi sitaki kuikata. So tunaongea ulete
ile iko. Stima ikiingia, jua community imeingia. Leo, today morning by 8:30 tulikuwa Konza. Muhindi amemwaga vikingi za stima zimekimbia kutoka kwa ngambo, zimekimbia mpaka huko ndani. Konza tu. Konza tu, kitu tuliuza 2 years ago. Konza tu. So mwenye akona Konza tu sasa, tell me how they are feeling. The price is going to skyrocket within the next few days. Kwa sababu hiyo waya tu kuwekwa hivi. Hapa kwangu kuna stima ati, oh okay. So you can buy and build and stay. Mimi saa zingine nashangaa nitawaambia nini because yani yale mambo nimeona yakifanyika tukiwa Konza since we started. You know by then hakukuwa kitu inafanyika actually. It's only that Konza ilikuwa sasa ndio imeanza kushika. Saa hizi you have no reason to ask. Hata saa hii hata hutuulizi nini inafanyika huko. Kila kitu huko kwa mtandao. You can watch. Go to Chance Media, watch your documentary, enda kwa Google, watch. Juzi usiku kwa Jeff Coin. Is it Jeff Koinange? Ni jana mani. Ni Tuesday. Walikuwa Citizen TV. Ni Yvonne? Yes, Yvonne. Walikuwa wanaongelea the same thing. Na John Paul Okwiri, ile CEO wa Konza na ICTPS. I mean, the information is everywhere. And we sold wakati information hakukuwa. By the way tuliuza kama hakuna information. Nobody was talking about it. Yeah. In fact ni sisi tu tulikuwa tunaiongelea. We were the first people kwenda kuweka hivi live ati huku ndio Konza. Oh okay. Donation hiyo city ati ndio hiyo. Right now everyone is there. So ni vizuri tuwaambie this is your high chance. Unaona hizi zimebakisha less than 10 zikiisha. Bas. Mahali tunaingia hata sitaki nitaje. So ikiwa unataka kati ya hizo zimebaki, kuja inbox, itisha map, prepare 100k deposit huko kwingine, trust ya Mungu. Wewe unataka kuniambia Mungu hakutaka uingie Konza? By the way, for information, Konza is one of the most ni kati ya zile projects unaweza nunua Kenya zitakusaidia in future. Yaani Konza, baadhi ya places zingine zote utafikiria kununua Kenya, put Konza pale kwa mwanzo. Juu kuna watu wengi sana Konza itasaidia, and I'm sure unajua saa zingine tunapelekanga watu site, mtu anakuja tu kukushukuru akwambia ulinisaidia. Kuna wale watu bado wameona documentary. Kuna wale watu wameona documentary na wamefurahia sana. Because they are part of Konza. So mimi sijui nitakwambiaje, namba yangu ni 0798008008. If you are not here, kama hauko Konza basi uko wapi? You got all the videos zinaekwa hapo kwa screen na producer. Hivyo ndivyo Konza iko. It is no longer a 3D images. Ingawa tunakuona 3D images, enda tu hapo Konza kwa hiyo buildings wameziweka tu hapo. Saa hizi kila kitu kwa ground. So kama unataka plot hapa Konza, please just talk to me. Tukimaliza hii project ya Zion. Otherwise vitu zinaenda zikibadilika. Hata sisi hatuamini. Kwenye tunauza vitu zinafanyika daily. Unaenda unapata mtu amewekelea estate yake iko na phase 1 to phase 14. Hapa tu chini. Na anaenda mbio. Yeye ni nini ameona ndio awekelee. Do you know how many acres are those? It's about 100 point acres because kila acreage iko na 10.5. 10.8. So you can imagine times 14. Those are 1,000 plus plots. About 1,100 plots. So anyway, it's your time. Talk to me. Be part of Konza. Sawa sawa. 0798008008 ama 0706002338. Nataka nishukuru wale watu wamenunua plots 5. May God bless you so much. Nataka nishukuru wale watu wamenunua plots 4. Kwanza wa 4 ni wengi.
wale wamenunua seti ya 4 ni wengi. Thank you kwa wale wamenunua 3, asante kwa wale wamenunua 2 na hata mwenye amepata moja. By the way, si lazima ununue 4 by the way, unaweza nunua hata moja. Bora umeingia Konza. Bora umeingia Konza. Na wale watu walinunua Thayo Gardens. You guys are very lucky. Unajua by the way Thayo Gardens ilikuwa 1 kilometer from the main gate ya city. Actually ilikuwa 1.2 kwa sababu zile 200 meters ni kutoka kwa barabara kwenda kwa gate. Na sasa hiyo kwa barabara kuja hapa ni 1 kilometer. Na by the way I understand kuna mtu alilemewa kulipa Thayo Gardens. Tulikuwa tumemreserve actually. But kwa bahati mbaya akalemewa. So we have 5 plots ziko available. Tulikuwa tunauza pesa ngapi pale Thayo Gardens? 1.3 1.3 cash, 1.4 installment. Na hiyo iko 1 kilometer from the gate. So hiyo unaenda Bugu na by the way hapo ndio Reverend akona plot. Ni hapo. Ni hapo. Sawa, achukue basi. Unajua hapo tukipita tuna huwa tukienda huwa tuna dedicate your plot. That is it. So in case ungetaka part of hizo one out of those 5 zilikuwa zinatoka 1.3 na 1.4. Actually it's the most closest project na Konza City. Yani ukiwa tu hapo unatokea tu kidogo ndio ile gate ya Konza. Kiingilio. So in case utahitaji hiyo pia unaweza niongelesha 0798008008. Ndio uone uko hana. Na by the way tukiendelea na hiyo niko na kitu sijui producer kama ulikuwa unatayarisha zile picha za Maimba hiyo. Do you have any? Hebu tuonyeshe hapo. By the way Maimba hiyo tuendelea kujenga. Though niliambia Reverend asikuje leo mpaka tuweke mabati. Mpaka mabati. By the way mabati hizi kampuni za mabati zinaweza kufanya kichwa yako iruke. Do you know I had to harass them? Yani 18 days later hawajaleta mabati. So nikawapigia. Wakaniambia unajua materials sijui zilifungua sijui na KRA sijui wapi. Na sasa kidogo wataje juu niliwaambia sitawataja. Yani nikawapigia simu wakaniambia bro sasa itabidi ngoja. Kama siwezi ngoja so nipe any other option. Nikamwambia rudisheni pesa yetu. Akasema sasa unajua sheria hapa ukicancel pesa itaingia within 60 days. Sasa nikajibu ngoja ni mradi hiyo. 60 sasa nikauliza makosa si yangu. I'm not cancelling because you have the product. Nyinyi hamna product. And let me tell you, the next day wakaniambia materials zimefika na tunapeleka mabati kesho Friday. Wacha. That's our Kenya. So wanapeleka kesho Friday. Hiyo ndio Kenya yetu iko hivyo sasa. Kama singepiga hiyo simu ningojee Reverend ati ndiye atashughulika nayo. Walikuwa tayari washampanga. Wanakuambia hata next week. Mimi nikawaambia staki leteni pesa. Wakati walisikia pesa inatoka, sijui mzigo ilifunguliwa aje ikatoka. So nimesema mpaka siwezi itisha pesa nyingine mpaka sinaona nini zimewekwa. Kiangalia hapo kwa screen utaona zimewekwa. Mbao zimewekwa na nafikiri saa hizi ni kama zinafaa kuisha kesho. So mabati wakideliver kesho itawekwa and then by next week on Thursday at least tutaweza kuitisha sasa za milango na dirisha. So I will be fair enough at least mabati ziwekwe. Niliwaambia mpaka mabati ziwekwe ndio niitisha pesa nyingine. Maybe ile pesa mnaweza nipea labda ni 7600 kwa sababu kuna mbao hazikutosha. Just 7600. Peke yake. 7600 kuna mbao hazikutosha 200 feet na transport yake. Hiyo maneno tumalize. Ndio sasa mabati ikubali kuwekwa. Kuna mtu anaweza tupea hizo naona 200 feet za mbao ni 5600 na transport ni 2000. Kwa hiyo hiyo sheigana dige mwejesha dirisha kana cia kindo kingi nginya mabati mekero. Ni ile modo wa kugana gweka. Hiyo hata fresh anaweza toa. Fresh. Fresh wewe fresh umekuwa wapi? Na kuona huku. Karibu sana. Leo kwa hivyo mwiharagiririe ni undu wa dirisha. Na hebu mundu bali kuna mtu alitudonetia nini? There's someone who donated frames za milango. Wow. Za 34,400 na zingine za 3200. Kwa hivyo unajua ametufanyia nini? Wow. This time unatusaidia sababu unaona kama 7400. Actually tukifika kwa mlango ni 10,000 for 300 40,000.
ile hata actually kubwa ni hii panel door. Otherwise hizi zingine sana 28, 11, 24 hizo si mingi. So we just need 5,600 na 2,000 ya transport kwa leo. Mkiona mabati imewekwa, nimeonyesha mabati imewekwa. Sasa chenye nitawaitisha mnipe. Sawa sawa, which will be next week on Thursday. Hao watu wametuwestia time but haidhuru tiohoro. Hemo ndugu he girisho igere no geto he 5,600 kana umwe to he 7,600 ici ciothe turekererio horo cio. Ana no atume direct namba ine ya mutungatiri yari 0723 ngomeririkana ari 24. Okay. Huyo ni mtu mwingine alikuwa anataka kuwekea pesa. Kana dole tondu ona producer himwe. Iko kwa screen. Good. Ni kama simu yangu inakuanga nyuma kidogo. Ni producer alikuwa nyuma. Tisi kidogo ni zaidi inakuwa nyuma zaidi. 0724511057 Go hemo do woto he tobiri na girisho ithano na matandatu. Hemo do woto 5,600. Twikire bao icio thini wa nyumba yo ya mai mahiu. 5,600 just one person. Icio ndira heo ni mundu umwe tu. Uri urenda kirathimo kio muthie wike. Icio ndira he ndwiri mundu umwe tu. Atuhe bao icio cia 200 feet no ko ndari kutukiruta bao na ni akorerera atuhe 200 feet cia 5,600. Joera tu guoko ujire ni guheana barothi hiyo maneno tufunge hivyo. Na akiongi auge ni kuheana transport hiyo ya girigiri hiyo maneno tumalizia hapo. Gioka next week tuoka gusharia mirango. Ndio na kuina mirango kadhaa haha na hindu yange twethe dirisha tuthii ugo turekereirie. Yo bana kurekera rika. Tuturikia mirango na dirisha no fittings, a plaster na fittings. Tondu plaster ndingi kutekeretwo mirango na dirisha. Koguo mirango na dirisha yekirwo tuike plaster fittings turekererie nyumba. Ningĩ nyumba yana ekirwo mabati riu nyumba iroke kuheirio guthira. Koguo he mundu mugoto he 5,600 cia 200 feet bao icio itigarite nigetha cikirekererio nigetha mabati mekirwo just one person. No getuhe girigiri cia transport transport ya kiria ya 200 feet just one person ajitole atuhe girithano na magana matandatu na tugukena akio getuhe ciringi girigiri na nitugukena. So namba ya mutungatiri house screen ine no ugani ukuheana kana ucitume direct kana unjire through WhatsApp na riu oro cio gukorwo bi mwega. Koguo right na uliona kwititia namba ya charity box 0718443333 toika tukeme posta kwa kahora no ngira ha comment section ine ho 0718443333 ndika tu mundu mwa 5,600 muthigajire ndo 155 gutiri mundu ngai arathimete na 5,600 wana ko ni waiguthika wacoka riguka riu ri ndaya na icio ri na nicio wangite ukagura nguo ya thiguku ri furuthi ni kiwenda gubangura mubango wa nguo ya thiguku ni njega muno nguo ya thiguku no itikira tuike uria so haya producer ukendekana mbeo yake ya charity kwa ndio makiuria ritwa ri ayo ukandika ginya ritwa riria rikuma ni undu wa andu aria mahuthagira send wave na kiria kingi na nyamu icio ingi nigetha makahota kuandika wega na thegio kwa wanaitisha Konza plot nitawarespondia tukitoka hapa na ne faith uhuthira witikio watumia faith. By the way, some of us tukinunua, do you know, hebu acha niwape kisa changu cha plot yangu ya kwanza. Nikinunua plot yangu ya kwanza, nilikuwa nimeweka ka M-Pesa pale Githurai. Ka M-Pesa kalikuja kakaibiwa. Mpaka nilikuwa niachana na hiyo plot. So, juzi kutuma installment ya hiyo mwezi, mwenyewe akanipigia na kwa nini hujatuma installment? Kama niliibiwa hata nataka kuachana na hiyo plot. Juzi sasa unaibiwa 40,000. Sasa alafu niambie nilipe plot yako, si niachane na plot. Kwa nini inakuwa rahisi ya kuacha? Si ni plot. Na kwa hiyo wale watu unapata umesimamishwa kazi, unasikia kuuza ile plot
tulikuuzia ama unasikia kuachana nayo, hako ni temptation. Shetani anakuanga akiona anaonanga hapo hiyo plot itakusaidia. So kwa hivyo ukipata kitu unasikia ama niachane na ile plot nilinunua na Farudi. Hiyo ni mtego. Because even me kuna monitoring spirit. Ni monitoring spirit. Even me hata mimi nilikuwa hapo. Na nikamwambia hata nataka nasikia niachane tu na hiyo plot. Niliibua 40,000. Sasa nitatuma nini? But wacha nikuambie si kuachana nayo. And funny enough, hiyo plot nilinunua 400, ilikuwa ilikuwa pesa mingi sana. Nilikuja kuiuza 3 million. Oh my god. Sema tena. Juzi tu. Sikarudisha ile pesa iliibiwa M-Pesa. Lakini nilikuwa niachana na hiyo plot. Si nimeibua 40k na nunua plot ya nini? Itanisaidia aje? Na nimeibua 40,000. Unajua 40,000 by that inakuuma kila kitu kinakukasirisha. 40. Kwanza niliibiwa nilikuwa kwa radio. Wakati tu tuko na DJ nimeintroduce DJ, nikapigiwa simu nikaambiwa, "Wow, sisi tumeibiwa." Kwanza hapo naambia tumeibiwa, si utumana tufunguliwe. Kwa nini tumeibiwa na tukafungiwa ndani? Huyo mwizi hata alikuwa na madharau. Unafungiaje baa customer? So please nunua plot. One day itakutengenezea pesa and you'll be lucky. Plot ya 400 ningeachana nayo, niliuza 3 million. So kwa wale watu wote wanasikia kitu imefanyika, unafutwa kazi, unasimamishwa kwa unasikia kuachana na plot, hako ni monitoring spirit. Kanajua ile plot itakusaidia aje. Na bado kama kana kusubua sana, unaona kama unanunua kwanza, unaona ama niachane nayo juu ni Christmas na nimebajetia Christmas, ninunue January. Sawa. Ikuja January nitakuwa 1.5. Na sitacheka na wewe. 1.5. Sasa wakati huo ndio utashindwa kununua. Afadhali ununue saa hizi. Deposit is just 100k. So anyway, let me hope all shall be well. Leo hatuna maneno mingi, tunamalizia hapo na jugene tunathi ROI Children's Home koguo kiria giothe Ngai egukuhotithia gutuma make sure no atuma ni tondu December 13th tugakorwo kuithuothe. Reverend nimekukaribisha pia 13th. That is after Jamhuri Day. Of course yuko unajua kwanza wewe naona siku ya 12 ndio unaenda siku tafadhali usilale. Unajua sasa 25th ndio wanakuanga na crusade. So 12 13 hata ukikuja sana ni sawa. Sababu ya chapo. Sisi unajua ni ndio tumeenda kutembea ni sawa, lakini huyu sasa mwenye kupika chapo si alijitolea kukuja. The only thing itafanya ni kuje. Itakushinda kupika chapo. Kombe yako na yao watu wa kuona. Uzuri tutafundwa na media balance. Wa asili caterers. Na unajua yeye na baadhi ukiwa na event unaweza muita juu kwa chapo. Unajua watu wakeni wengi mpaka udhoni na nini ngasia. Watu wanakuja tu kukula chapo. Yaani kuna design hizo chapo za udhoni hupikwa unashindwa kwani ama tumeneza events home. Sijui mbona chapo za my events kuna kautamu fulani kana kuanga hapo. Sijui ni mbio ama chapo za kupikwa mbio zinakuwa tamu ama nini na happening I don't know. Bali nita interview media mara sio siku atuambie kwa nini chapo zake ni tamu. Ukiziangalia kwa mtandao na ni zile huo na post wakati mwingine ni zile unaona nikipost mpaka YouTube. So atatuelezea una post na shida hizi ni za kuwa downloaded somewhere. Yeye hupika. Yeye hupika. Anyway, so atakuweko hiyo siku na wanaitwa Asili Caterers na niwashukuru sana wamejitolea kutupikia for free. Wamesikia ni children's home. Na unajua hiyo ni peak time yao. Watafuta pesa sababu ni Christmas season na wametupea free of charge. So Asili Caterers na media balance na bado ukitaka kupikiwa chakula mzuri wacha nikupee namba yao. Sasa nini producer angalia sasa anatuwekea chakula hapo hata chakula lunch. Sasa nini producer sasa nini sasa haya na baya media balance kana Asili Caterers ugenda kumba
hewira hindi iruga riaku ni 0724867528. Producer ni gugwikirira hau namba ya Miriam Alans 0724 adomere mundu gwitwo producer 0724 867528 nio sponsors yitu muthenya ucio nio magaturugira for free na ni kwaza ru hasa faci tutikahana ta tu children's home tuhathi gukenanira na ciana icio koguo mundu itu ukuria cabaci biu ni murathikani muratorwo ni andu angi kamutoka mwenda ndo gofaro actually turigire mundu wothe wakorwo Kenya hata Alfred na timu yako ya Hekalu Maina na timu yake ya Marina Reverend na timu yake na wale wengine wote watakuwa Kenya you are most welcome you are most welcome. Wewe ungekuwa labda uko nje ungetaka kutusupport tukienda huko, namba iko hapo kwa screen 0718 4433 0718 4433. Hiyo ni namba yetu ya reception, hiyo ndio ina collect hiyo pesa ndio iweze kukua accountable. Ndio ile turagora ci house screen ine, you can just speak any. Na uwe kutuguria mucere kilo 20 bufa ithano cia mutu wa ngima, bufa ithano cia mutu wa ngano. Ona no okay inbox uje faruthi ndio rutira kugura mutu wa ngano bufa ciga nona ndio rutira kina we mwitikirie guka inbox yako ya 0798008008 na nitugucokeria ngai ngatho ni undu wa horo ucio. So God bless you so much. Tukurikiria hau na no njeterire mundu umwe ukugurira bao fiti 25600 na transport ya cio girigiri no okay inbox yakwa ujene guciruta na tutashukuru. Tukurikiria hau. God bless you so much. Zion City Konza na kurekereria turarikiriria. Ukipitwa na hivyo vya Konza, my friend, utakuja kujilaumu mwenyewe. Ndio kitu nakwambia unakuja kujilaumu. Ni ukweli utajilaumu. By the way hata naweza tamani ukikuja utafuta time uingie hata huko Konza City ndani, ujiangalilie. Wewe mwenyewe hautaamini. Kwa sababu labda ulituma mtu akakwambia hajaona mahali kuna jengwa, ukasema sitanunua, kumbe hao watu waongee ukweli. Utashangaa, utalia wewe. So thank you so much. God bless you so much. Bye bye. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi. Turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza. No ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.